mweleli wa Farodhi wa Live TV. Karibu sana muthenya uyu wa Friday ya tariki 29 mweri wa October. Niko utiria turautiria ngwiciria Sunday ni tariki 1 na koguo mweri no guthira rathira tuingira November and December. Hoka mukiritha ayo kuma itigana ria muthenya wa ira. We are back again. Muthenya umuthi twina program ya mwanya muno makiria tondo twina family ya mutumia gwitwo Merab yothe. Merab ni twiriga kumurehe haha na ndeci mwe no turemo kwaria into details hii ni undu wa ciana no ni twiriga kumurehe haha na tugigutariria uhoro wake gukorwo athiite kure Saudi Arabia na agiuka na maundu maria mothe tukoretwo tukidiscuss nawe haha na umuthe ni agitugenera guku studio na ciana ciake ciothe gutiri atiga kuma karia kanini nginya karia kanene na koguo nikio twi haha muthenya wa umuthi tugicira maundu matiganite twina Pastor Garuia ari guku Masio na ari guku o hamwe na ari angi othe tukiri na muthenya wa umuthi na nie ngunyitio gendi kiambiriria nginya muico wa tabarire no kwina maundu maingi muno tugwika haha na tukuga nigetha tumenye what is the way forward. Ni twahotire guseto Merab, ciana ciake ni irahotire guka gwake na riu ciana ciake cire moko-ini make ciothe na ni akihotire guseto. What is the way forward? Kuri uri urathiaga form 1 na uri urathiaga form 2 no tukwaria haha hari icio ingi cigutigwo ngwiciria tine na muno makiria gwicio Merab ni gutigwo na cigithie na mbere na mathomo no acio angi nituratanya ni tugukiuga the way forward haha waro we wa coko ikiingira cukuru na nigetha akihuthirwo na murigo cithii gathome no mekuga ka meri ndi guthoma tugagwitwara mundu cukuru acoke arege na ndoiga guo tondu hekes twinayo tuku address very soon hopefully next week tweta me address week ino no thina hota kume address ya mundu muturenda guthomithia na tugetha nginya cukuru aracoka riga ndekwenda guthoma so ni undu wa gitumi kiu mundu ni ariugaga kana erinde nigetha angikoiga ndari rinde na guthoma na nigete rinde guthoma na gukorwo ni kwaheanite mbeca tutiriukaga kumuria kana igire atia kana gwathire atia mbeca icio no gutransfer tuli transfer kwi mundu ungi urabatara uguo muno nginya ari clarify agakoiga uria we mwenyewe arenda na horo cio gakorwo ri mwega. So karibu sana mwirori wa Farodhi wa Live TV wabako karibisha Pastor Garuia nigetha bia tugeithie atutware mbere-ini ya Ngai na nigetha agituguthondekere njira ya maundu maria tugukorwo tukiaria. Karibu sana. Amen. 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 Yes. Yeah, nami adirigite ukara studio ina andu aingĩ o. So gakira Ngai ni thengi. Ndimono ku Farodhi na Jesu ni mwathani akagitira na akandeithia. Na ndacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake ni tondu wa muthenya wa umuthi. Njui Ngai na mubango iguru ria maundu mothe na iguru ria maundu mothe Ngai agatio na gwikirirwo na kwambarario. Kira kimakagia na kindishaga thiini wa maandiko ma Ngai na andu aingi matiendete hau ati Ngai agocithagia agika wega na agika uru riu umenya Ngai agocagwo na everything. Yes. No ndocio twatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake ni tondu wa tha cia mutharaba. Kuguo jitawa Pastor Garuia tunganaga haha o mitambo-ini ino ya Farodhi TV. God bless you so much. Rekei tuhoe nigetha tuthi na mbere. Gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku na tondu wa ciugo ciaku mwathani ni ukoretwo wi mwehokeku iguru ria miturire itu na gutuhe Farodhi TV mwathani undu twakwira ni thengio ona ni tondu wa fans yothe Jehova mutura muoyo undu ucio ni twagucokeria ngatho maririkano meke wega na riu mwathani tuigongona-ini riri twambiri rugendo hamwe na eroreria itu mwathani na riu twi haha ni tondu wa o undu uyu Jehova ugie na njira wigocithie witeithie na makiria mothe ni turakwira ni thengio ni tondu ukoretwo wi mwehokeku kuma riria undu uyu wambiriirie na kogo kwa kwatha na utugi kogoci na gitio kia ritwa riaku undu wothe twawiga moko-ini maku maundu mothe twamahotha mbere yaku Jehova tondu ni tugutite thiini wa studio no mwathani tukwiraga ukorwo wi mbere Jehova thiini wa ritwa riaku itheru Jehova ona tukiuga wega umanaga na mucii mutura muoyo naguo wega waku gatuigana guoko gwaku kambarara iguru ritu na rio ritwa riaku rigekirwo iguru ria maundu mothe itikira Jehova ritwa riaku rigocwo kwetukira undu uyu mutura muoyo ni wega-ini waku Ngai na wa Mwathani wa Jesu Kristo na wa Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow.
Riu pastor muthenya ni uyu na tukoretwo haha nawe neguo ngwicito mbeirio ndu uyu hamwe. That's true. Na ngiuga ukorwo ho nigetha he maundu mangi mabataraga Ngai muno neguo gukira mionere itu ya maundu. That's true. Na ngwiciria ni undu wa gukinyukia na Ngai ni tuonete achievement nyingi muno. Sure. Na koguo no muthe nikio ndirendirio korwo ho tuhota gucira maundu maigana ona neguo riu maybe to start ni twakiukire na ngirehero Merab ni mundu gwitwo Masi kijira hena muiritu fulani hano ikaire na nitukite to tariria andu maundu mari tukoretwo tugika ona we mwenyewe akahota riu guseto handu angiuge na thayo na kiria ngwiciri kiramukenia muno ni gukorwo na ciana ciake hakuhi ni kuri concern na ciana ciake ngwiciri nikio kindu kiria kirahe ngoro yake thayo na thayo ungi ni kumenya karietereire kenjera ni karoka na gukimenya maundu uria magikaire tuone gitwarirwo clinic na kuria kungi na koguo twakorwo at least twina utheri tha ici tutingiuga ni tukĩambĩrĩria Ngai akoretwo mwihokeku na ciĩranĩro ciake reke ngwĩre baruthi ũndũ othe Ngai anaingĩrĩra no ngĩgĩa nduma no ũgĩaga ũtheri na Biblia yuga thĩinĩ wa Jeremia 30 Laeli akĩrĩra ciana ciake no itiarĩ ho kwa njia ya Gĩthweri ĩngĩ nĩgiuga atĩ sauti ilisikika Rama pamoja na kilio kingi na maombolezi mengi. Laeli akililia watoto wake na hao watoto hawakuwa no Ngai agĩũka akĩmũcomfort akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake we Laeli nĩngwatha kona inya ciumaga huho irekereria ciana ciaku gĩkeno kĩa mũtumia kabage irio no ne ciana ciake hakuhĩ gĩthai wa mũtumia nĩ gũkorwo na mwana wake o hau arĩ kuguo ũndũ ũcio ngatia Ngai na ngagoca Mwathani ukorete njamba ta ici haha ndiye korwo cirutite ni urutite wira munene muno Ngai twawe kama maundu motu wina mana na tondu Ngai tu ni mwihokeku ri ni njui nikio twi haha na hamwe na mwiroreri witu na muthikiriria witu uyu wambaniriirie na rugendo ruru na ingicokera rugano ruru thiini wa YouTube yaku ri nguraga andu aingi makiuga mwana ti kironda mwana ni kirathimo ni njui andu aingi ona aria manoka gitengera ni moya andu aria tuhoeire matari ciana na makagia na ciana kuguo kirathimo kia mutumia giothe ni kugia na mwana na kuguo tugakicokeria Ngai ngatho ni tondu wa ciana ici mera bungu ici ringi ndari na mwihoko wa kuonana nao but ni tondu wa wihokeku wa Ngai they are here today. Right. Amen. Riu ngwiciria tukwamba kuingira kuri nyina wa ciana mbia tugeithie ndowe riu no head of that family for now riu koguo ni kwamba gutugeithia na wona tugeithia tucokeru tukioerere na ona ciana ro itugeithie aria meko Abdara ithe ndo gutugeithia sita tusalimia kabisa good kwani unasikia kulala so kana kaito nikendete microphone muno uguo muno gakirira kararira microphone kada ukahujika kalecia no munyonyi ungi so tugeithie Merab kana mama no mukuru newe tiguo nawe muthuru ne araria gukira ni gubatara rorore thani bega witaga tia Peter Kafiru ugo nyina wa Kafiru yes karibu sana ere wewe ole abu mshikia mwenyeta karibu. Okay, enda mugeithio ringi miroreri wa Baruthi TV hamarito makwa njitagwo Merab Wanjiku. Enda mugeithio ringi miroreri wa Baruthi TV hamarito makwa njitagwo Merab Wanjiku na ni mother of 6 aituka ha muthenya wa muthi tukimucokeria ngatho na tugicokeria Ngai ngatho tondu ni atoranite na ithu mahinda-ini me mothe. Okay, good. Atiriri, do you know wako introduce family yaku? Tithwe. No. Any. Ora hoyo ni producer, orore camera number 1, camera number 2. Riu tiga korora no, orore camera number 2. Ujikarita studio riu nginya studio kaji gira thindo wako. Yeah, orore camera number 2. I need it. Good.
So ni gwika introduction Merab. No, kati microphone wega. A first born wako etagwo Peter Kabirũ. Na hena James Ngugi. Julius Kigenyi. Collins Kamau. Kana rĩtwa rĩngĩ Abdallah. Na Angel Wanjiru. Ena ngire marĩtwa ma Kenya. Collins Kamau. Iyo nĩyo family ya Merab Wanjiku. Yeah. Kaka no introduce. Yeah, Angel Wanjiru. Angel Wanjiru. Yeah. Right, he mũtaronekana seti-inĩ. Ngwĩciria Abdallah kana etekire kumũgokera. Abdallah. Poa. Very good. Ngwĩciria nĩ mangĩatũgeithia. Tũgeithia. No twambĩrĩria rĩu abonengere ũyũ. First born. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kabirũ. Peter Kabirũ ndũngĩtwĩra ũrĩtwa tu. Ndũngĩtwĩra ũrĩtwa tu. Kuma kũ? Kuma kũrĩa tũikaraga Gatũndũ. Okay. Itũũra rĩtagwo Karinga-inĩ. Karinga-inĩ. Very good. Ũthiĩ kũrĩ second born. Anyita microphone wega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo James Ngugi. Na itũũra rĩrĩa tũraikara rĩtwa Karinga-inĩ, Gatũndũ South. Ũrathomagĩra kũ? Ndathomagĩra Cecily Primary. Okay. All right. Haya. Abdallah tusalimie. Julius. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Julius Kigenyi. Itũũra rĩrĩa rĩtagwo Karinga-inĩ. Meta Karinga-inĩ? Good. So, ũthiĩ kwĩ Mase. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mase. Na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngĩmũgeithia inyuothe eroreri a Barũthi TV. Nĩtũrakena nĩ gũcoka haha rĩngĩ na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkoretwo akĩnyitanĩra na ithuĩ. Ona mũthĩ twoka nĩ no mũgũtũthikĩria na Ngai tu nĩwe kũmũrathima. Right. Abdallah utatusalimia? Sema jina. Tuambie unaitwa nani? Abdallah. Haya, sawa. Anaitwa Abdallah. Ama Collins Kamau. Ndio Abdallah. Sema hi. Sema hivi, fanya hivi. Mwambie hi. Mwambie hi. Angel sema hi. Sema hi. Sema hi. Angel sema hi. Abdallah sema hi. Sema hi. Fanya watu hivi. Wafanya hivi. Wafanya hivi basi, waambie hivi. Okay, sawa. So, hiyo ndio family ya nyina wa Abdallah. Ndiye niki Abdallah rĩhũthaga. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Na ndĩreciria gũkinyĩria hau ngwendaga pastor arie ciugo igĩrĩ. Ndiendaga maita maingĩ nĩ nyendaga Ngai atongorie mbere. Nĩgetha atũgaidie ũrĩa tũgwĩka. Tondũ nĩkĩo gĩatũmire twambĩrĩrie na Ngai. Ũguo nĩ ngwenda pastor arie ciugo igĩrĩ. Tũrĩa Ngai agũteithĩtie. Nĩgetha tũhote kũgĩa na mwerekera. No ngũcoka update. Nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Na nĩ tũkwenda rĩu andũ nao magĩtwĩre the way forward in terms of hena sponsor ĩrĩ meyumĩrĩtie. Ũmwe nĩ ahũrĩire ngũciĩ last week. Ngĩmwana tũragĩa na gĩikaro wiki ĩno. Na akĩrĩrĩire gũthomithia mwana ũmwe haha. Harĩ sponsor ũcio ũngĩ onake no gũkorwo ngĩaranĩria nake. Nĩgetha no aya nĩ megũtwĩra kana merĩndĩ gũcoka cukuru gũthoma. Na ngũciria they are ready no nĩ mekwĩyugĩra wenyewe. Tondũ age yao nĩ very young. I think kĩrĩa kĩngĩ magũteithia no gĩthomo kĩu kĩa high school. That's true. Gũthiĩ na mbere. Yes. Barũthi kĩrĩa mũndũ atangĩiywo tu no gĩthomo. Mbeca nĩ ũkũiywo na mũgũnda na ploti na ngari ciothe. Kuo kĩndũ mũndũ angĩgahe mũciari no gĩthomo peke yake. Naguo nĩ njĩraga andũ aingĩ you must work out about your vision. Na work out about your vision mũno nĩ gĩthomo. No he ciugo ingĩenda kwaranĩria na mũroreri witũ wa Barũthi TV kũrĩa guothe warũma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na tukiaria ũhoro wa Ngai wa ihinda rĩngĩ. Barũthi tũngĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges. Nĩ tũĩ ũhoro wa mũndũ ibuku rĩa Judges na nĩrĩo rĩtagwo atirĩrĩ bũrũri. Tũngĩrora ũhoro wa ndungata ya Ngai ĩtagwo Jefitha. Jefitha
kiria ekire no ngira mutore wa Jefitha mamu wa Jefitha ahikite na Jefitha na hika na Jefitha ri baba wa Jefitha ndahikire mutumia umwe ahikire atumia ingi na riria ciana ici ciakurire ikira Jefitha nduri no Ngai thiini wa mugunda uyu na Biblia yuga makĩingata Jefitha kuma mũciĩ kwao na Biblia yuga Jefitha agĩthiĩ gũikarania na adventure people andũ arĩa matarĩ kĩene andũ arĩa matarĩ mwĩhoko andũ moneka ta matarĩ na kĩrĩgĩrĩro no nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhindũraga mutorera wa mundu nao nĩ ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arũma despite situation yothe aragerera nĩ kũrĩ Ngai woyana wega wa Ngai hatua gukuoya ndetagia nona taru we wetiri ciana ciothe Ngai witũ ndahana barothi ketwaria ma Ngai atua gukurathima ndetanaga mucemanio ihinda rĩa Ngai rĩakinya no wone ndagwa rĩa mbere no nĩ kũrĩ Ngai woyanaga no wone ndaingĩra nduma-inĩ rĩa mbere no kũrĩ Ngai ũcomoranaga na nĩkĩo Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7:8 thũ ciakwa mũtigathekerere rĩngĩ na mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũngenerera nĩ tondũ rĩrĩa ngwĩte no ndĩrĩrũgama ona rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ Ngai no arĩtuĩka ũtheri wakwa nĩ tondũ waki nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũkinyaga handũ agate kĩrĩgĩrĩro agate mwĩhoko wake akarigwo tarũ andũ othe matũraga atĩrĩrĩ andũ mekuga atĩa andũ makwaria atĩa andũ manyona-rĩ tamanda mũngĩ ũkaga na mama Abdara etagwo masekana ndirika rĩtwa rĩake wega etagwo Masi we atũragio nĩ atĩrĩrĩ andũ-rĩ mekuga atĩa andũ ũrĩa manjũĩ akariganĩrwo nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga rĩngĩ na harĩa waiguire mũgĩkũyũ uga atĩrĩrĩ kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa kũruga ũmũthĩ no muone ndĩ thĩ no rũciũ rwakwa mũtirũĩ ũmũthĩ no mũnjethere nĩ ndathirĩrĩkĩra na nĩkĩo Biblia ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 37 from verse 12 augire rathĩra mahĩndĩ maya mereo ati kaburi karĩa mathikirwo niĩ hana Ngai ti andũ itũra onoko Ngai ndagoke Ngai ahũthagĩra barothi kahũthĩra Pastor Garoia akahũthĩra andũ me mũrĩmo kahũthĩra andũ me gũkũ Kenya makũrute thĩinĩ wa kaburi karĩa waingĩririo thĩinĩ wako na nĩho Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ niĩ hana ta Ngai nĩ ngakũruta kaburi kau wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wako kuguo ngwĩra mũndũ wothe atĩrĩrĩ amenye nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamanagia rĩngĩ na nĩ kũrĩ Ngai wa second chance na mũndũ wothe nĩ akoragwo ahetwo chance no niĩ ngoragwo ahetwo chance ya mũico ya gũtũra muoyo ĩro ndiendaga itherũ nayo no rĩu we barothi wĩna second chance no need a second chance ngoragwo na chance ĩno one chance no andũ makorwo magĩtaũkwo atĩrĩrĩ despite ũndũ wothe ũragerera ruo rwothe ũragerera gĩconoko gĩothe ũragerera maithori mothe ũragerera ruo rwothe ũragerera nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ndwagĩrĩire gũkua ngoro ndwagĩrĩire gũkinya mũico tondũ we mũtumia ũratũmĩte gĩtengera wamũtũmire last week but one anjĩrire ndatũmwo nĩ barothi na twari nake ira nginya aranjĩra atĩ pastor nĩ ndona nĩ kehũthĩra kiugo kĩrĩa yanjĩrire kuguo nĩ ũrimũ ũrandĩaga ũguo nĩguo aranjĩrire ni ujinga ulikuwa unanikura tondũ ndiamwĩria kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ na kwĩ Ngai ũrũgamanagia rĩngĩ ndũkanakinye mũico waku wĩte na Biblia yuga atĩ ndũkanamenwo wĩmene ndũkanarumwo wĩrume ndũkanacambio wĩcambio na ndũkanateo wĩte ũririkanage ũndũ ũyũ ũmwe atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wambe wĩtĩkĩre kũgwa nĩ ndagwĩte weke kũgwa rĩ tiga kũgwa nginya gũkuruma no koya magũrũ igũrũ ũgwaga ũkoya magũrũ igũrũ na story yaku ĩkariganĩra na mũtũrĩre waku andũ makariganĩrwo nĩwe no kwĩ Ngai na ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa barothi kũgwa twanagwa karĩ maigana wanekora wĩ hatĩka-inĩ ĩtangiumĩra wanekora ruo-inĩ wanekora kĩeha-inĩ ndiũka barothi nĩwe mũndũ ũngĩ wĩtagwo barothi wa thayũ we ndwamũĩ hĩndĩ ĩyo anakorwo na situation akarwara na hĩndĩ ĩyo nĩ arateithia andũ agakorwo thibitarĩ kengũhe rũgano ndũĩ rwa barothi ũcio we wĩtagwo wa thayũ ndakũhe barothi ũngĩ agathiĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ũyũ nĩ arona Jerusalemu na maitho ũyũ nĩ mwĩrĩ ũmũgiĩte kũmũgia na niĩ ndĩ gĩtengera nĩ ndĩrauga nĩ arenda kũrĩa mbeca ciakwa na nĩ arĩte mbeca cia mũndũ koguo nĩ ndĩrenda kĩ mbeca icio oime thibitarĩ koguo no ngomboreirwo na rĩu ndihota gwĩtwara no njetheirwo ambulance na ndiũkana nĩ ũrona thoni ũkĩingĩria andũ othe me bengi marona
marakwe akai oyare ovengi oyo okagucia kwa ithuriro mbeca cia mwico abate matuini gucia andu othe mari kuu ri maragia cia matuini no ngai uria woyanaga ringi agiuka ihinda riria riagirire kwi haria wetagirira ngai oke reke ngwire baruthi muturire waku uria uturaga ndukaneterere ngai hindi okuraura na ndukona ngai ngai angigoka gukiura ndukona ngai muturire waku wothe urionaga icoka urionaga hinya waku ngai okaga hindi iria andu othe nginya mari ati no wate mbao no wate makinya uri uguo arekire ni athira na hindi iyo niguo ngai oka kuoyana na gutire kuma kiambiriria kuma mundu witwa Adam ni agwire na ithuĩ rĩu tũgĩũka gũkĩra rĩa kerĩ andũ othe nginya Musa anagwo agakurumana na andũ makauga nĩ athira no ngai ũrĩa tũtungatagĩra the God of a second chance na baruthi ndukanere mundu ati ni akua ndukanere mundu ndakarugama ndukanere mundu ndakokira ringi ongekona ngurumanite uruke wala waku ongekona thira tarugu mubaruthi ungi uraguthirwo gakari na ndonire nyamu yaumira rita ria mbere ni ona twari na mundu ungivara ndatunyithite ngari u akija ngai baruthi ni akua ndambire kumwira maheni ngirogamia ngari na ni highway ndarogamia keje agane ngari yari ngona thutha riu tugicoka tukiona ciingira ng'enda-ini report yaku no nginya rutwo uria wagwa na uria wathira na uria utakarugama ringi na makaheana rugano rwaku na mathiko maku ona ngi muthenya wa muthi reke ngwire baruthi umuthi ndo kwanja waigire ndona horrific accident kwanja super highway madamenya ndonera ku ndabe yakore wonera no reke ngwire ngai nake no ngai no eke maundu mothe wona maundu ta mathukana ona ngai angigithogotha kihiko giaku nigatha uhote kurugama wega ngai hero reri atiriri ni kuri andu ngai no nginya gutindike ni kuri andu ngai no nginya kuguthe nigetha ume hau uri akenda ukinya haria ni oe ndungiuma atakuguthite ugomba gukugutha ugwa no akuguthire ngari akenda ugure ngi nigetha utige kwiciria no uhingirwo nyumba na uingatwo plot nigetha wake thank you tundu no wonekaga we urenda gutura cio wi comfort zone no wakinyire kwenda atire kiunjo kiu uthio unjiria andu a kingdom singers getengera mundu ungi arokire muithera aramera atire muthenya wa iyo araneana kiwanja kiu milioni 36 nanya kira kingi twarutitwo na milioni 24 iki milioni 36 ha twakitana nona niho turaka nderire andu acio atiriri anago nderaga ahunjia ngi muthenya wa ira mutigatetera mutikare funjo nigukaga nigetha muikio haria hehanyu kuguo ngai egocithagia na wega na gika uru so ni kuri God of a second chance there is a God of a second chance no matter what no matter the situation that you are ona ngikorwo wi gitanda-ini gia thibitari ni kuri ngai ucomoranaga gitanda-ini gia thibitari ona ngikorwo wi njera baruthi ya mundu ahurire thimu njera ya Naikuru witagwo Daniel yahurire anjia pastor ndi turamuona twirumande guku na baruthi wa thayu na uhoere ngai anduta guku ningoka gugwetha gitengera ona we wirumande Naikuru haria mirimani ndo ne joni murathikiriria gwire kwi ngai uria wokire hinda ria keri iguru ria Joseph eto mari kete story cia Joseph na kioneki giake makauga gitikarugama no na Joseph ene thiini wa jera he interpreted his dream ona we situation iyo uri jera weri iyo uri giconoko-ini kiu wi thiini wake maithori-ini macio wi thiini wamo ko andonomia ko mundu urarutaga uire kanitha-ini mwathani agocwo nderutaga na mama Teresia wa irimu aunjirie githomo kinene muno akiuga wendete kitie family cia andu no ithire akiuma mucemanio wa crusade ara akoria tukuo gate-ini tondu gathoma cactus in the desert no nyende urehe mama Teresia wa irimu ha tondu akiandikite nginya ibuku akiuga wendete kitie witikio agikinya gwake na uma ngwataniro na crusade na we ngoma iria ininaga ihiko itikanone na gake ne kirugamu akorire washimani no amwirire muthuri okwiria wa tukuo turiku tukuo twidu amenya tene twamwita wa mam Teresia Nelson no ru tumwitaga mam Teresia ru guti mundu utange kurumana no ume kuhunjia ukora mutumia ria kuira tukuo na umire kuhunjia na weka atia na uma fasting ya thiko 21 na hindi urauga nona ngai kirima-ini uratungwo ni nguku ihutite thiko ithatu urerwo athire kwanja ahikire neighbor ndungata njui mutumia ake arahikirio na mundu wa keyboard the same church mathani ngai agocwo riu ri gutiri mundu utangikurumana na gutiri mundu utangigwa no na twagwa no turirugama ringi Paulo augaga atiri thiini wa
ko tuma na Bible tuthomera kiugo kiu nigetha turekie tuthi na mbere ututhomere riri thini wa 2 Corinthians chapter 6 Nugo thoma mistari meigana ona uthome ta uguthoma tu ambia muhari wa emwe nginya muhari wa mugwanja ta tuthomere tu aya bagiko emwe wa Korintho wa keri ithathatu kurutia muhari wa emwe Korintho wa keri ithathatu kurutia muhari wa emwe 6 verse 1 Erega atiriri tondu turi arutia wira hamwe na Ngai ri ni tukumuringiriria mutikae kwamukira wega wa Ngai o uguo tuhu nigukorwo ekuga atiriri hindi ya gwitikirika ri ni ndaguthikiriirie naguo muthenya wa kuhonokanio ri ni ndaguteithiriirie atiriri riri nirio ihinda ria gwitikirika ni Ngai neguo na noguo kana naguo uyu niguo muthenya wa kuhonokania ithueri tutitomaga hagie na undu ungihinga mundu niguo utungata witu ndukonerwo mahitia Asha ithuĩ tũrĩ ta ndungata cia Ngai nĩ twĩgathagĩrĩria maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria maũndũ maingĩ na gũkirĩrĩria mathĩna na moritũ na mĩtangĩko rĩu tũrĩ gũthiĩ kahora nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria mathĩna na mĩtangĩko na ũndũ wa kũhũrwo no igua ndungata icio nĩ honoku ũcio nĩ Paũlũ aringagwo ta cia kũrira koguo no nginya wĩtĩkĩre atĩrĩ kũhũrwo thiĩ kahora kũhũrwo na kuohwo njera na kuohwo thĩinĩ wa njera na kũreherwo ngũĩ riu ngoi irehagwo o uguo kaigirwo kigenyo utekite mundu undu na kuruta wira muritu na kurwo ni toro utuku riu yaku ni agikuyu kia riu yate ni yuga atiriri tuikaraga wira muritu tutari toro na tutarite tarikiriria na ngaragu yaku yuga atia yuga na kurwo ni toro utuko na ngaragu yena mbere ningi ni undu wa gutura na uthingu ri na utauku na gukiririria na gutugana thiini wa roho mutheru na kugia na wendani utari no hinga neguo ona kwaria horo wa ma na gukorwo turi na hinya wa Ngai ni gukorwo tunyitite indo cia bara cio thingu guoko-ini kwa urio na kwa umotho rimwe tuheagwo gitio rimwe tukaheo gitio riria ringi tugaconorwo acio ni andu ahonoku no cio ni apostle oraria ciugo icio rimwe maheagwo gitio na ringi magaconorwo rimwe tugacukirwo maundu moru na ringi mega magacukirwo maundu mega na mauru ningi ona turi andu ama tugatuo a maheni uri wa ma ugatuo wa maheni rimwe tugatuo ni tuikaine tugatua ta twi na fame muno no ringi tugatuo ta tutoikaine ningi tukahana ta turakua no turi o muoyo tuhuragwo no tutiuragagwo ona tungiona ta turi na kieha ithuĩ tukoragwo tukenete hindi ciothe ona riria matuona na kieha barothi kinyia hau ni undu wa matha ona riria matuona na kieha na kwĩrwo ayo ni andu mararia ni arutithania wira na Kristo moragagwo muthenya kuigirirwo igenyo gwikwo maundu macio mothe no ngithi kurikiriria kiugo kiu mwisho ri kabitha hau atukinyia ri kiuga makiria macio mothe tumaga turi aki turi ahotani na turi atori kugu gutira makania hare hothe uri na maundu maya mothe makoraga mundu muhonoku no tari muhonoku ko ndongiwa ni ukohonoka ndukuigirirwo igenyo ndukuga ni ukohonoka ndukwirwo maundu maritu ndukuga ni wina maundu barothi he mundu watangaga mathiko maku wi thibitari no ri ungi akihana riboti auga mathiko marari maira uri ungi agikinyerio riboti emae mahiu kaburi ni kamerunyaki because that is the people na kiria magirire kumenya ni kuri Ngai woyanaga ringi ni kuri Ngai urugamanagia ringi ona kurugo gwikara atia ona kuhana atia ona mutumia urona ona nginya uri unyitete kana gake ino yothe ni jeshi yake no matuire ni kuri Ngai wikaga atia woyanaga ringi ona kurugo ikara atia ona kuro mutumia ucio aratuthikiriria thaa ici hari arona mwisho wake ukinyite arona muthia wake arona gutiri na rucio rwake makiria ya mothe kigo kia mwisho kina Ngai kigo kia mundu gitiri na ndagitari kigo kia mwisho gitiri na arata kigo kia mwisho gitiri na mutungatiri wanyu kigo kia mwisho gitiri na andu aitura kana bururi wanyu kigo giaku kia mwisho
moko-inĩ ma Ngai noguo niguo mũndũ wothe agĩrĩire kũmenya atĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Ngai. Na ngũciria rĩrĩa Royce moigaga kũgwa nĩ ndagwĩte no nĩ ndokĩrire tiga kũnjetha harĩa ndagwĩte njetha kuma ndokĩra. Rĩu baruthi reke ngwĩre thaa ici tũtiragwetha atĩ tondũ wĩna studio yaku tutiragwetha tondũ wĩna ngari na ndinakĩra andũ wĩna ngari no wĩnayo mwathani Ngai agocwo no ngandauga ndinauga wĩna ngari no wĩna ngari no rĩrĩ andũ magwethaga harĩa wagũthĩirwo nĩ ngari andũ magwethaga o harĩa waugaga kũinĩkĩrĩria mahĩtũkĩra harĩa outari makona haha haha nĩ wagũthĩirwo haha outari andũ matikona ona ndagĩka ĩno watuĩka wega ona wanjĩka wega ndirĩ kĩndũ kĩega ngaona gĩaku ndikaririkana ũrĩa ũkorwo athikĩtwo harĩa wahĩtũka Naivasha hau mbere Anthony Kaisa andũ monanagĩrĩria kaburi no ũtungata no ũtungata ũrĩa andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa neka ona matiũĩ kĩrĩa gĩatũmire akue no nĩ moĩ kaburi harĩa no nĩ moĩ kaburi harĩa karĩ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ harĩa karĩ ũrona andũ othe nginya mbathi-inĩ marũgamaga ũguo na mena ngari ona magũthiĩte na Subaru kũrĩa no nginya mathiũrũrũke Subaru hau cio Safari Rally mauge haha nĩho Father Kaisa athikirwo. Andũ nĩ moĩ harĩa wathirĩire, andũ aingĩ nĩ moĩ harĩa ũkuagĩra, andũ aingĩ nĩ moĩ harĩa wonjeire no matiũĩ harĩa ũrĩ thaa ici na matikarũmbũiya harĩa ũrĩ. Baruthi thaa ici tũtirĩ na bata nawe harĩa ũkinyĩte, ithuĩ twĩ na bata nawe kuga atĩrĩrĩ ũkiuga rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũinĩkĩrĩria we know where you came from but we don't care where you are going. Noguo nĩguo ndera mũndũ atĩrĩrĩ andũ matũraga harĩa wathirĩire, andũ maiciria mao na ngoro ciao itũragio harĩa mwahukĩire na makona ta Ngai atagakũrũgamia rĩngĩ. Mũhunjia mũrata witũ nawe bana haha andũ moĩ arata nginya andũ aingĩ moĩ harĩa matigire nĩ athira na ndakarũgama no reke ngwĩre tũtitũire hau magĩthire gwetha Jesu kaburi-inĩ harĩa mamũikirie na Jesu nĩ amerite wega ya kwamba mĩthenya wa gatatũ nĩ ngariũka no matingĩthi kũmwetha Galili na matingĩthi kũmwetha kũrĩa kũngĩ guothe mathire kaburi-inĩ tondũ wendi wa andũ nĩ ũtũre hau kaburi-inĩ nĩ ũtũre hau mbecoari hau hakũrwo nĩ hinya ndũrĩ rũciũ rwaku na andũ aingĩ magũtigaga mbecoari andũ aingĩ magũtigaga ruo ona gũkĩrĩ mũndũ ũkũĩ ũkĩmũkomba nginya ũngĩmũhũrĩra thaa ici kuga kandĩmaga tokwĩrenda kũgomba amwe matiũĩ nginya gũtĩa mũndũ kana watuĩkire bishop kandeno yarĩ thumbũra nginya kĩhũthanio Oreko kimwana gĩkĩ wa Kamau kĩrahunjagia Gĩthũrai oro rĩu kĩraikara harĩa no mĩandaikara harĩa round about ya Gĩthũrai harĩ mĩtũngi ya green rĩu ranji yarĩ kĩgwa rĩu ona he mũndũ ona he mũtumia na rĩnjũ nĩ aratũthikĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ ndikũmũgwetete nyina wao aranjĩtire rĩtwa rakwa anjĩtire tamakania ndingĩhota gũgwĩta marĩtwa macio wĩtagwo ngĩkũĩ ĩtini ndiakũhega wĩra wa kwenja mĩtaro na hĩndĩ arajia kũhe wĩra wa kwenja mĩtaro rĩ nĩ tuge nĩ kĩndũ mĩaka igana kĩndũ mĩaka 8 mĩthiru mĩaka 10 mĩthiru no rĩu rĩ andũ maranjetha harĩ ha mĩtaro no igua nginya ũranjerire yũke wera ndaiguire he mũtumia nĩ ibaita arahoeire arahona we ũkang'ania Ngai ũkaũhoere onawe no ngora kĩenda kĩndũ kana no igua rĩu Tia ndamwĩria atĩrĩ ndiĩ na kaũru ndona time nĩ ngũthiĩ na no ngũthiĩ ngũthiĩ tu nĩgetha menye atĩrĩ kwĩ Ngai matu-inĩ andũ tigai gũtwetha harĩa mwatũtigire tũtitũire kaburi kũgwo nĩ twagwĩte no nĩ twokĩrire na reke ngwĩre baruthi tũtirarega tũtiagũire kũgwa twakĩgũire na nĩ mwamenyire na andũ nĩ mamnĩrĩire Baruthi TV nĩ yanĩrĩire Pastor Ngaroia agwĩte magũrũ makoe ona ũngĩgwa andũ matingĩririkana thuti ĩrĩa wĩkĩraga ndigagwo atĩrĩrĩ ndeka accident nĩ ndonire bloggers no ndahingũra gũkũ gũtirĩ mũndũ ũigĩra ndahingũra gũtirĩ mũndũ watangathia wĩra studio ndũkaneterere andũ makauga wĩna ũndũ mwega weka na matingĩoire ngari mbere nĩ moke mayone harĩa ĩmondetwo kwanja rĩu makamagnify nĩgetha no mĩarĩu kamera nĩgetha hana tarĩ othe nĩgetha yoneke atĩrĩ kĩmwanya kĩu gĩothe. That's how the people they are. Nĩ nĩho ngwĩraga mind your own business aborore your relationship with God. Na nĩho raiguire ngĩũria andũ gwitũ kanitha-inĩ ndamorithia atĩrĩrĩ do you have a friend ũngĩtwo tukũ agwĩtĩke? Do you have a friend ũngĩmwĩra nĩ ũrabatara 5,000
akwireke ngombe handu to ndima nacio I save you kana gukwira ni ndikaire na ndihana do you have somebody ongirugama nawe muturire-ini waku barothi handu ndi akugwetire uthio rore mahunjio ma gwitu ona andu gwitu kingdom seekers ni mo iyo na tondu we yo message ndiaragia no ngirugama nawe at a time like this na ndamwira barothi tuticiaritwo itura rimwe but tungiuka ukanitha nitukuga ite nitukuga gutunyitithania na andu anaku hao ndakwira ndukana mene ni mundu hari uramutigite ndukana nyere mundu tondu ni umwe barothi ithuĩ tuwe wi kuho no Ngai ni akurutira kuho-ini kuri andu magwitanagia he mutumia umwe ndikena this inspiration watu wengi wanamjua tulikuwa tunasoma na yeye twamwitaga Wangarĩ Thugumĩri na hivyo twamwitaga Wangarĩ Thugumĩri na ti kwenda gwake gitanda kiao kirari kia mubira no ni ari gacuire karia no na gacuire karia ka hoiti mutwe thiini gahana gakarako we ogu akaru ciana akoma gatagati ga ciana ciao cia mwena na mwena uyu ikamuthugumira ha gatagati na tondu matiari nguo cia gwicenjania ri Wangarĩ okaga gitia kiambia haha ri yakinya na ni cukuru muthenya umwe ri turatungana nake Naivas Kitengela supermarket aje excuse me pastor yamira ngeithagia andu othe na tondu ndiko nditua ne nguo yoroko ndiko to pastor no nginya wagiriire kuonia mundu tondu mundu ringi ni umwe na ni agutumiire kanyamu coka kumena Ngai ndiko kai kugo pastor na agutumira giti no ndamwiria woi Wangarĩ oh excuse me gimu akijana undirikane ngimwira ndine ko twana tungana nawe but you look familiar agikira akiona ni ngiekire muno akijana urikana Wangarĩ Thugumĩri ndakirire ugo ngenyita mutwe supermarket na ne hunjagia Naivas gitengera no na tondu hunjagia ndanyitie mutwe ngiuga Ngai akije don't worry akije faster eka shopping yothe urenda guku ona igwa ukirega yothe ukuoya akije tondu ngihota gutindika turoriri ni ngũkuoera akioya akigura indo cia kindu 8,500 Wangarĩ Thugumĩri uria twanyararite na tukona ndari bata acoka akije faster kuja ni kuona vile Mungu amenitendea athiiri ngari ya mundu wa wira ri ni Probox ngari yake ni Range Rover Sport ngari ya muiritu wake ri ena kindu gitagwo V8 nicio ciha acoka akijia pastor ni ndenda ukiocerera Wangarĩ Thugumĩri kundu gwitagwo Milimani kijia Ngai ni ndathire gutungatira Ngai nyumba-ini yake ari house girl atungataga kanitha wa FM kuno kuoneki aonaire muthuri akithambia nyumba atai mwihoko wa kuhika mundu magioka akimwela uria nguona ugithambi kanitha tumbi ni njira ya Ngai ya kumwoya ringi Ngai nio naga ringi undathire gwake nginya ndarora thuti ngona thuti yakwa ina giko gukira nyumba yake nginya ndariga uria ngohoya uri wathi kundu ukerwo uhoere family iyo ni marabatara Ngai ukarigo kuhoya mahoya andu twathire na ngari tukihoerwo ngari twiga gwatiri no baje kugethi kuhoya reke nduonete ngari icio umahoere magie ngari makaiga gwa mahoya macio ri mahoya macio Nigeria, this is what God have done to my life. And by the way, akijana ni togorete US na tugiaka US. We have a home in US and uria twetaga Wangarĩ Thugumĩri. Ucio nowe Ngai amwabarari na ndatwetire ari othe mamwita Wangarĩ Thugumĩri ndametire amwire ndi arathimo uyu Ngai endaga andu mone matunda na matioi moyo Wangarĩ uria moyo nie njoi Wangarĩ Thugumĩri niona ndamuragi niwe akaja thiuruka wega unyone aiga no akija God blessed ahidio kwajajiria meet my husband giko na muthuri innocent uriona muthuri nginya ikarete nginya akiroma sausage nitaramigwira tha yani aheirwo thayo nginya gwake mucii ajiri ni ututie twarania aca kana ki twaingira kuu tondu sitting room yake ni ya 44 na iwa 44 ni kanitha mugima ite cia sofa set iria cikunoragwo guku moko-ini mwena uyu wari na ite cia sofa cia 3 seater ciari inyanya na mwena uyu uguo Wangarĩ Thugumĩri anajua ni ajigwa tondu ndio ni sabiki witu akora US Ngai witu akurathime tondu kwi Ngai oyanaga ringi ndukanemene na ndukanenyarare ndukanacambio ni andu na ndukanarume umuthi ni kunyandika rucio ni ngandikana no ndage gukwandika no rucio ni ngandika andu angi barothi kwi hindu wari mwandiko riu no urandika andu tondu kwi Ngai matu-ini woyanaga ringi thiini wa ritwa ria Jesu na kugo ndukanamene mundu ni kwaga ndukananyerere mundu uria umui kana uria wiragwo tondu gutiri hindi barothi agakwira uhoro mwega thiini wa Pastor Garoi ndoraga kiraka ucio tondu wa muigua uguo angekaga atia aikaraga ona no matu-ini kuri Ngai urugamanagia na akahandana
Kugo mundu wothe uraigua takorwo ni hinya ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Amen. Redia rufa zaje baruthi nyita mwana wega. Dire mwisho na nyitite mwana kunari. Ndio thuri agikuyu horo wa kunyita ciana tutiekereire muno. No ciuma ni mohotaga ta mbeca. Tuga ni uthungu no mbeca ndohota kunyita wega. Riu thengi muno makiria pastor na ndumiriri yo twa meheana ni undu wa mundu gwitwo Merab nigetha amenye ati Ngai ni oyanaga ringi. Andu aria othe mekwirorera story ino ya Merab kuma haria twambiriirie ni mekumenya Ngai ni oyanaga ringi. Twaina story ingi ira ndikanira mionire ya mutumia ukwirire Saudi Arabia na Merab nake akirio kuu Ngai amuinukirie muoyo na akimuinukia na ciana ithatu ucio arakwirire na ku ciana ciao tayu ndiramakire tondu ciana ciake ri ithano no nyina arainukire ithanduku ekuinuka tukumuinukio na ni tukamwamukira kure JKI na ithanduku ciana icio cionire mamu wao ria mwisho 1997 matire mamuona ringi matinagia na mweke wa kumuona ringi muoyo he muiritu Eliath na nijue he muiritu tukoretwo tukihoera Eliath thibitari gucio ni mwaka wa kaigana almost 5 years in a bed. Ndikani miaka mugwanja kana itandatu na ira ndikani itandatu kana mugwanja aturite thibitari ora ndina nge haha ungide ahurire thimu ahurirwo ni murata wake me thibitari ajia hoera kwina gikuyu eri meguko thibitari na taru uyu ucio marajia no cio ngikwanja ndari igwo na ndari emenya na ndoikara korwo thibitari ora ndika family yao itura imwethaga nguci mauga no guthukuma no na miaka igana ndamenyaga ndoye thibitari ndoye ku no andikirwo mwari wa ithe witu ngi wi hau no muroraga throughout na ti kwandikirwo ni thirikari to no kwihotha guturana murwaru urahe mai ugeka atia na uri ungi wa kuria nyandaro uri rokire uri uri na kiria na kugwitu no agwitu kwanja no haha toingirire kwa MC hau wana hau uri urokire juzi ora eketio tio so it is by the grace of God guthie mwena wa Middle East and to come back alive. So guka kwa Merab Kenya tugacokeria Ngai ngatho tondu family yo ya ciana icio ni mangirerie mamu wao ke muoyo oguo family ya Merab mundu gwitwo Simon Peter na James na Julius mwagono gucokeria Ngai ngatho niguo nendo ayo mamu gukorwa acokete Kenya tondu ti kawaida na gucoka nituonetie andu ingi makigira miri yao JKA yumite na kuu uguo mamu wanyu gukorwa acokete muoyo ni kirathimo kia Ngai na gacoka na irathimo ingi na kindu kimwe ngumwira ni njui no kona muherekete na mugiekete muti uyu wendo wa muciari duration ya miaka 7 years ya muciari wa mutumia tokoro hihi onokoro tutikwenda ku question kuria muraikaraga naki tondu hehe ndingi tutafatara gucothereria kuria tumite ni hari undu twikaga no ni kuriganirwo ni kuria tumite Kino kia korirwo na Joseph augire agia mwana wa mbere amwitire Manase minite kuriganirwo ni maria mothe ogereire na ruo ruothe wonekete na kurekera acio matumire ogere ruo-ini ruo na koguo no njurie Mr Julius Mr James na Peter thini wa miturire yao mambe macokerie Ngai ngatho tondu taru ngitaro uyu ri na miaka mugwanja ri nona haria gatigirwo guciga tigito kuigana wako gatigirwo ge kanini ungetara Peter niwe mukuru ri na miaka ĩrĩa nayo ri weheria miaka mugwanja ni ukuona situation iyo na reke ngwire nona baruthi ni araremwo ni kunyita mwana taro na kwanja ni Ngai mwega tondu riu ni amenyete kunyitaga thimu korwo anengerwo mwana ucio na thimu tungiakora mwana thi tungiakora mwana ari thi ona ni nguonete gaturuka maita meri ngarigwo ria communicate no ri na tondu riu ithu tutire grace iyo kuguo ciana ici gutigirwo baba wao ri no cione mamu wao ta cimenete kana ikone mamu wao ta tari bata nao ona ngihota ku understand kana thiete gucicariria no ru mamu wao angimahe rugano ri he ciana ndiaririe muthenya ungi irekere mamu wao na hindi mamu wao araciire rugano na hindi hindi twarikie Goco FM nawe na ngihena rugano rwa mutumia omwe wathire kuhonokia mwana wake nyumba ni kuheaga na andu marugamite hau mamu wao akiingira nyumba agithara mwana akihia ni thiota akihia agitigwo tumarima twa maniuru na matu na ciara ciothe mwana kicio ingira cukuru eraga mamu wao atiriri ndukanoke cukuru ona ingikahotana tondu ciana cia thukuru inumithanagia na
mamu wake andiko ekuka cukuru iyo matuko maingi na gwikinya hindi mwana uyu ni ahotire na njira nene muno no waheago iheo mamu akiremwo ni wendo wa mwana ri mamu enyereketie miaka yothe no mwana ndaramenya gitumi kia mamu enyerekie uguo after celebration ri mamu ni ayumiririe gikeno kia mwana kiore wothe gigithukana kimera mami ni kiora jonorithia woka gwika ati mwana kini agithire na mbere na akigacira na agithimwe mwena wa America na muturire ugiikara mwega agicoka akigia scholarship yako na baadaye shukuru ile ya alumni makimwita guest no akimwari request muno nikikuja Kenya nisikuta that agri woman in that meeting oko ni mukwenda duike na makimu promise na kema muao riu ni undu no miironda no wona ta ihonete guku na guku ni iriaga muno mamu ari muhatiririku muno egitanda-ini akiandika marwa na akimahumbira handu finally ni agikuire mamu wao na riria mwana kiokire ri mamu wao he marwa ngeranite kwi mwarimu principal mwana ucio oka wako mumunengera marwa macio umwire ni ndianyitire mukana ndigoka kumwona no ni ndiamisite kuka kumwona ria mwisho tondu the woods and my life ndirabe gutura muoyo riki mwanake ariki agikena ku agikena nyina ndanoka kumuconorithia guko anagire woman niguo headmaster amwire na your mother she could not able to come but natwaire ki marwa maya atu muraki mwa amwirite ati thank you my son because of this and this and this and this and this ni ndenda gukuherugano rwakwa kiria giatumaga una ndire matu ndire maniure ndire njuire wari mwaki ni nyumba ekihia gutire mundu ngiariskire muturire wake kuingira oke aguthare gitanda-ini kiria wari nyumba ne kofoka ya ofokaga ngiingira ngigwirwo ni thiota ya mwaki niyo ya jinire nikio itari matu nikio itari maniure nikio itari iromo nikio mwiri wako hano to save your life ogikona ungiona ni wega uke unyone muci ungikora hurukite nyumba kona haria uthi wenje ni gukora kiria giothe ndaguthukumire njigite hau mwanake athoma marwa akiriganirwo nginya uria kugite agitema mucie kwa ihenya guthi kuona mamu wao aikwa mamu wao ni ahurukire na ni ndi andu marikia mathiko ni ndi andu maruma irima-ini agithika buri-ini akiririra mamu wao akimwira mama I wish you can give me a second chance ni ndagire mbeca gwikire plastic surgery but you are normal athi haria nyina amwirite enje nyumba agikora kimwira mwana wakwa ndiri ngaigire ngia gutigeire wiro uria nderurutimithanie ifarua tondu ni njui guku thoguo ni andeire ndiri na igai nikio ndokire guku gwitu mucigicagi waumbũria haha ni ugakora title D ya kamugunda gaku kehana ukahota gwaka na urugamie family yaku no tigwo na thayu ndiri na urungo mwanake ucio ndiwiciria ni aria theka thiini wa muturire-ini wake we ndoi gitumi kia nyina kuhia oi nyina mucomi ciana ici no ticiire ciugo ici no cione mamua waweza kuona mama yao kumwacha waweza kuona mama yao kuacha huyo akiwa mdogo but hawajui the story behind the scene matioi na no moka buga mami arathire ni ngiaroka na thungu guku gwitu you never know what happened thiini wa Saudi Arabia no uthie ure kuria warutaga wira na wora atari maratathi from there kimeumana na actually niyo mesire ya mukorire niyo ya mukorire ni kura kuria arutaga uri atari maratathi wora atari maratathi ruo utwika mboga ya ndwiki uhitagwo ni kindu giothe thwariga iweru hitagwo ni hiti kahitwo ni mboe kahitwo ni cietagwo ati ni chita ni miruthi riu umuturire waku uhitagwo miena yothe kuguo ciana ici munasikia Gikuyu kiri ngimuthaitha nari kono mwage kuona gutigwo ni mamu wanyu mwambe gukena mamu wanyu ni acoke muoyo mugima mugitire undu wa keri he story behind the scene matoi ruo rwa mundu nigetha guthikinye ni auma Saudi Arabia ni akinya guku atari ati kana atari ati no Ngai ni amuhe grace ya gukinya guku gikeno kia mbere au matingetwo ciana cia nguriai matingetwo ciana itarire kana nyina mena mamu wao moko-ini mao I have many people even in our church agene pastors ugwitu ndina pastor atatu matiri aciari utie kundu mangiinuka gicagi gukinya Dithemba makarigo niko makorora and their pastors in our church na niho ndimeraga moe murigo nikio tuire murigo kanitha-ini gwitu wa guteithagia widows and orphans tondu andu acio gukinyaga Dithemba makarigo maguthiko urona Dithemba uroria taru ni njui mambagia kuingirwo ni maenda na nikio kanitha gwitu no nginya twike thiguku ya andu othe thiini wa kanitha mweri Sunday ya mwisho tugekinya mweri 25 turianagira nginya ni
ithuothe turianagira hau tukauga o mundu wothe ni ari athiguku kanitha gwitu tondu andu aria ndina waingiri aingi kwina atumia ndigwa kwina ciana cia nguriai cikinyaga December ikoria tuguthi nako ndimaroraga uguo rimwe ngarira ona ringi ndimeraga ona matiuka nio matumaga tuthondeke iruga riu riothe no thondeka nio tumitaga Kingdom Seekers family tukaria na ithu no tugika uguo ri kuria angi twakona nao mbere ni tuoi twekaga uguo ni undu wake ati andu aya matiri kundu mangithi gicagi andu aya gutiri kundu mangiinuka na ni ahunjia kwao kanitha-ini mamwe na magĩtongoria ibada marĩragĩra kĩgongona kĩu kĩrũgame marũgamaga na wĩra ũcio wa Ngai ũnyitĩrĩre no gwakinya December kana gwakinya Parent Day kana Mother's Day kana Father's Day matiũĩ no mangĩra so ciana ici you have a blessing your mom she is here na angĩkorwo he ũndũ mwanerwo wrong impression na iko nĩkĩ wrong impression kana character assassination igimete tena iko character assassination yeah. Tueteithie ni githungu kino miorani na gokono wa githungu itawate character assassination kana long impression producer wito mothe ni ataire dictionary yago ko studio no kona dictionary no gulekegehire guthukirio ritwa kana guthukirio ndu kana kuigirirwo maundu tekite nduri waigirirwo kigenyo gokiro tuko nginya kona ta wekire utekwimenya no makorwo ciana ici nĩ ihetwo kĩndũ gĩtagwo character assassination or wrong impression about their mother but korwo mamu wao ndarĩ na bata nao ndangĩrakinyire gũkũ Kenya maũndũ moru megiĩ nyina one maũndũ moru megiĩ mamu wao ni no nyende ũmũthĩ gũciarĩke Manase thĩinĩ wao gũciarĩke kuuge atĩrĩ ndeto iria manerwo ũrĩa manerwo ũhoro wa mamu wao magĩe na ũhoro wa reconciliation ũmũthĩ marekanĩre na marekie ũru wothe na nĩkĩo mamu wao arokire aroka gũkũ wa barũthi wa thayũ na mũthenya ũngĩ mũrakũrangĩra njiro yothe kungithie na nikio turona njamba ici ciha ona ingirwo ingĩgwa ti ciake ingĩgwa nĩ brother ciake na acio na maikarĩte hau ngĩrora kamera-inĩ ũrona tarĩ brother nĩ brother ciake you are blessed no cokagirie Ngai ngatho no tũre kwa mwathani na ndũkana backslide twakũhoire ũhonokio ũguo ĩno nĩyo kanitha mbere waingĩrĩire ũkiuga Jesu nĩ mwathani mwena masi na tugatia Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku ũcio mahonokire gũkũ na masi nĩ arũmĩtie kanitha mũno masi ndatĩraga kanitha na ngũcia kwĩna gĩthima kĩa intercessory kĩrakunũka thĩinĩ wake na rĩu noguo areke mwena ũyũ ona rĩu ngũciria ndarĩ na maũndũ maingĩ aciragia rĩu auga aigua kũgoca na kũhurũka thĩinĩ wa mwathani the same to Merab na jeshi ĩno yake yothe na ũndũ ũcio tũgatĩra Ngai na rĩkorwo no mwage ciana ici kwĩtĩkĩra kuthikiriria ndeto iria mwerirwo kana iria mwanaigua kana iria mwanaigua andũ itũra makiaria kana mĩario mwanaigua ĩkĩhetũka gwĩ cũcũ kwĩ guka kwĩ aniko gwĩ tata kũrĩ arata kũrĩ arĩa mũthomaga nao makarũmũrumithania thiĩ na kũu ona mamu wanyu but mamu wanyu rĩngĩ nĩ muoyo wake ahonokagia kana mamu wao ethaga wagĩrĩru kana thiaga kuona ona he mũndũ ũiga kiugo haha na oria na rĩkorwo tu ciana citũ no cimenye kĩrĩa gĩtũmaga tũke gũkũ gutiri mundu ngenda guthi na kuu gutiri mundu ngenda guthi Saudi Arabia umeando acio mundu urehetwa mbeca nyingi ngwĩcia nĩ ngiri 40 we bũrũri wa kwene na ngiri 40 nĩ tokire ngiri ikenda gũkũ Kenya itondu gũkũ rainoka kwanyu no kagũra matharũ ma mbaũ na wĩra ũtarĩ mũnoga kũrĩa nĩ ũkombo na ndũkanjũri ndathiĩte rĩ barũthi ũhana kũnjũri ndathiĩte rĩ but rĩu rĩ nĩ njikare andũ acio makũrĩrĩra rĩ tatĩra nĩ gũkuonia testimony ingĩ ci haha ũmũthĩ na ndũkareke thi nguonie nginya mũndũ wĩ thibitarĩ andũ mena kĩeha mũirĩtu ũrĩa waiguire waciũhũrwo ngoroba igũrũ akiunĩka spinal cord na nĩ gũikanĩrio matũnganĩte na makĩcongorera na mũmwandĩki koguo gĩkuũ gĩkoragwo moko-inĩ maku wĩ Saudi Arabia kana wĩ Riyadh na nĩguo njĩraga nginya mũndũrũme wothe ũrĩaga mbeca cia andũ akĩrĩa a Middle East ma Ngai arokũiguĩra tha ukimenya ndukahikia mundu ucio ukamwirira ikeno ciothe wagũtũmagĩre mbia atĩ nĩ ũreka ũndũ gutie kwarahũra ironda nĩ wega rĩrĩ kĩronda kĩhonaga nĩ rĩrĩ nĩ irĩtũ nĩ gũkũrũrwo nwanyita ugacoka ũgathiĩ gũthũkũma kũrĩa na mũthuri ũrĩa watigire gũkũ na agakũhenia nĩ mwacokanirwo ũramũrerera mwana ũngĩ na gũkũ ugacoka ũgatũmĩra andũ anyu makũgũrĩre ploti ugikinya gũkũ gũtirĩ ploti ũrathiĩ ũkĩrĩrĩkio ũrerwa mbaũ iganĩrĩ ũkambia kwambia wĩra wa mĩako gũkũ Kenya mandũkanarĩ
Baruthi ndina andu mandumagira mbeca kuma kire ugwete wote Middle East ndimagurire migunda and I know ndina taito ciao imwe na amwe ndina maundu mao angi mandumagira mbeca ciao thomithi ciana ciao and I normally do that na ndimatumagira nginya ithabu tari we umwe unagenagia kanja basta nginya cia transaction tondu mwiraga ciothe gamet cia transaction ni ciakwa tondu kuria thithino ya mundu wa Middle East oneta koroma mukio uyu nyuga thakame peke yake kana gutinia mundu mungiri uyu na nwamenya uria producer ana hura muvira akagutho mungiri uyu mundu igwa akoguru gwothe kwa ganda so mundu wothe uraigwa kundu gitwa Middle East na andu atariu na andu America tuna ati matienda tutaithi no mundu ucio arutaga wira miaka mathaa 18 nigetha hote commit the need in the city so gitumi kia andu aria koro ciana no imenye na koro andu aingi no mamenye andu aria mathiaga Middle East utie mundu Uganda ni Middle East ndaigua ndiga wira hathi Middle East ndathie vacation mundu othe athiaga akiurira gikuo athiaga akiurira rejection athiaga akiurira ruo athiaga ndakone mundu uria utihangitie ngoro yake ati mahatukanaga na kuu akagure kethi na kuu kwira onoko ni kuroraga ni ona ingeo matigana nginya ciana kwi mami wao athiaga kahange so no damera atiriri koro ciana ici no imenye no ireke ngoro ciao ithere kwe mamu wao na ngikohe na character assassination or long impression mari maheo against their mother mareke omuthi ngoro ciao na nikio twarikia ne turamahoera nigetha ngoro ciao tondu mwana uyu gutigwo ungimura how old are you 11 years kuwa tigirwo na 4 years na gocie he karugano ahetu kama mwa ya kinyeta miaka 11 no mya tigirwo na 4 years na we na 11 years eta mama agikaria 7 years even this guy this gentleman no mya rumanaria githongore nowadays no mya haria makiri but it's my prayer and my desire if there any long impression mukubali siku ya leo ifanye nini itoke katika jina la Yesu Kristo amen riu ni njui nitukumahoera na before hii tugikinyitha ha kuhoya ona twathie behind the scene ni tukwaria nao tigiatu twigana na tungiarangia nao meta ciana na kindu gia bata muno makiria ni mamenye matikona nyina ungi no eke baro thingwire wewe thia kwa mamu wanyu Kangari we tuka estate cigana ati nyingi muno we tukaga atumia atungu na nene mena ngari cia V8 igana aingi na nikio taingiraga kwa ito ona ungeticogerere ha mundu ungi akwira ingira aca mwana Kenya benginya mucie east or west home is the best na nduri onokoma mwanyu ne koje jera andu agwitu karithogu onangikoma mwanyu ne kioje ndukanaconoke kurugamana mamu wanyu na baba nego tondu kiu ne kio kiheo Ngai akwahe kugo matikona mamu wanyu ungi tiga uriku oyo gutiri mamu wanyu ungi mukona thina ona mwarora anti Abdara hale muonete mutungu na erere indo ciake mukona uri ahura smile makauga mami witu mutikona ungi ono ya mamu wanyu uri ndangigwa ruo rwanyu ono ngigwa ruo rwanyu na nikio akinya guku Kenya one na mathina maya mothe na tumirigo tutu tuothe no aroire maguru haha oga tondu gwe ciana ciako nigana meguku Kenya matari moka neigi andu angi muwi mangiuka kumurora na matiri meka ati matiri moka no we acuko guo ona ati Abdara oka ndathire kwanyu no uyu ari kuja nyumbani niko ucio ne mamu ndenda moe microphone ya tukwambia no ria mukoro katunengera Mr. Peter riu nyita microphone wega riu Peter ndenda ugoke microphone iguru nigatå gä kå igwe ndenda twä re atä rä rä nä wä harä irie gå coka cukuru kana wendi waku nä å rä kå niä ndä gå coka cukuru ona na kå må ciä nä ingä acokire no arä a mabati kå njokia hau hangä ndingäaria to mahota onao kå igua manji kuga atä nä kå macambia nä maregire tu hå thä re kiugo nä maregire nä so wetä two cukuru ä rä kå anyite ndarä ndathomagä ra må thå rå mbi secondary o må thå rå mbi secondary nä kå wathomagä ra tå ngä enda å thiä boarding no wende gå thiä boarding no thiä no we no å kene å ngä thiä boarding
Okay, sawa mutogocira hau weko we interested gucoka cukuru, that's okay. Kituthie kwi Mr. ni James kuhiria microphone haha ugo ni James we ni kuingira urenjira form yako ri twarikia class 8 primary Isasiri primary. Sorry? Isasiri primary. So wetitwo cukuru iriku? Ndiarorire ni mathina. Ndiathire kugira nginya results yakwa. Niki? Mathina tu. O mathina maria mwari namo ndahote nginya thikora results. Oguo tungiuga uthie boarding no witikire guthie boarding? No uthie fatanie ni thome. We wina fatana guthoma? Uguo inyuere kiria kimunyotetie thaa ici no mathomo? Uguo mungithie cukuru njaga na mukuhota kwirutaniria nigetha mukaiga mamwe umenye inyuere ni inyuo mwe mbere uguo mungithie muthome na kio mustrikire ni mukuhota kurikangia na mu support mamwanyu ti possible uguo ni mukwashua andu ati mukuhota kwirutaniria haya rikiria tukomba kumwashua ni ati wona mwathie cukuru mutigecirie horo wa mamwanyu mamwanyu muthiga kuri turamusetorire na Ngai agiteithia no guikara wega ona makiria ciana ici ingi uyu ni agucoka cukuru eto Julius ni agucoka cukuru onake nigetha athie na mbere na mathomo haya gaka ni kuge gutigwo na mam na ko kage karagiuka ndio me gutigwo na mam na hihi gaka no gathome handu kari hotaga kuinuka no inyu turenda muthie boarding mwirutanirie na kio muthome kwina sponsors monekete na ona maraika na makiuragia murathie cukuru ku so wona tuima haha ni njui kwina andu ingi muno mangituteithiriria kuhota kuona cukuru njega ni tugoka tuge ne muona cukuru na sponsors makirwo nigetha muhote gukorwo mukiingira cukuru as soon as possible nigetha mwambiririe guthie na mbere na mathomo na Ngai ni akumuteithia ni njui ni mukuhota catch up na aria angi me cukuru Ngai no heanaga uge tuticerago twina guo Ngai no heanaga uge na ni njui ni akumuteithia nigetha muhote catch up na aria angi haria mari na dinama inyu muri ahotani hehe de mukagwatanagia ndai mukore no aririkana twe hana no aririkana TV ire twathiite no aririkana maisha maria twanika no aririkana kurarira twanararira no aririkana kure motore miro nginya guthie cukuru ne kwaga fithi riu tondu ni kuonekete sponsors umwe ni araritie na nie muthenya ungi ucio ngi still ni tukwaria no hangiguka ni he gukorwo na ngi na ngwenda producer wikire namba ndienda ku expose namba ya Merab niyo yuguo no niyo ikigina giake gisa itiguo Merab niyo ikigina giake haria kiratumwo esawa nakio gigitumwo hau na tondu ni aronire kibande kiria tugwika ni tukuhingura account nigetha mbeca ici citumagwo haha ri ndeciekere account na ni njui murata we macini ya kumuteithia kuhota ku manage tondu na thaa ici no we aramuteithia kuhota ku manage kiria gitumitwo na nginya guthama kuu guothe na kugura kwa indo kuratwikire successful tondu mundu gwitwo maciarari ho tondu athuri nie maita maingi ndihota kumenya indo iria irabata David kire ndahotaga kumenya nyumba irabatara ki na ki no ri ndabatarire mundu gwitwo macini getha akinja kia tukugura ndenda producer wikire na beno twikiraga ya 0798008008 nigetha support iria yothe we mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ugutuma o hamwe na sponsors iria merutire guthomithia ciana ici na iko we hau fio na no witikire gukorwo uri part ya tototio ucio ngika ni ku respond no ngigwo ni gutwika sponsor uthomithie ciana ici unyite mwana muthomithie nginya form 4 ti mbeca ati nyingi muno aca tuoneka maundu maingi maku tuonathie nginya vacations ikahuthira 200 na na nire njugai hau niho kirathimo kiumaga mundu gwitwo Merab nake arorete kuheo mwana ndireciria in 1 month and a half time ni gukorwo keheo mwana uguo no twende mundu ungihota kumwandikira house girl wona ya maingira cukuru tondu wona maingira at least gukorwo na space enough ya house girl handu angikara nigetha amurore nginya Merab akinyie kindu mieri 3 uguo kanena nigetha tuhote kumuingira wira tha istoronire twamuingira wira tha ici acoke heo mwana wira ucio ndungihota kwaka uguo no nginya mbe heo mwana uguo haiko hena mundu wi haha umwe tu ungirutira kuria house girl mieri 6 ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũiga tũkũiga mbia icio nĩ ithuĩ twĩmũrĩhaga nginya mĩeri 6 mwana oke na at least mĩeri ĩngĩ na nĩgetha Merab ndagakorwo na issue we nawe ũkũhota gũtũma mbeca cia irio no ho ciriumaga mbeca icio na nĩ tũgũtrain mũndũ ndĩna andũ mangĩtrain mundu gwitwo Merab uhoro wingi muhuthirira wa mbeca tutikuona kindu ta kiria hira mwekire na koguo ni actually ndirabatara trainer trainer ndirabatara mundu wina uge wa go train family mundu ta Merab amo train
kuikara kimuturire gi family na how to spend money ugo twina bata ukono we mundu ungihota gututeithiriria gutirinia andu aria ndinao including akina Irene na Veronica andu acio to kumaingira wira tu twina bata nakuo no ni tukubatara matirainwo uria mundu amanejaga wira uria mundu amenyagirira ciringi tutigage kuigire wira ucoke oharie waya guteithika na wateithikite tutingienda uguo tutigenda gucokera mahitia macio so hako hena mundu ungihota gututeithiriria gukirihira muiritu ucio wa wira airitu wira guku Kenya marihagwo around 6k or so kuma ngirithano guthii uguo kungigea na mundu ungihota kurugamirira muiritu ucio ikare ku mieri kadhaa Merab igirwo wira ndu ni akahota guthii hihi na mbere na kumurihira na tondu Nijue kule ndu megufatara namba ya Merab tondu maundu mangi ni megufatara kwaria nake so ungioka inbox na uhe gitumi kiiganu ni ngukuhe kire tumatwire kwa ku expose namba yake ni undu itumi cia ge family tondu na ithu tukiri wise tu na Pastor Garuya tuikaga maundu maingi na uge muingi uguo no nginya tukimenyerere hau na lastly mbeca cia irio ni tugufatara ugweka wi hau na no uhote gututumira producer no wegona na be post hau timeline ni icoke pino to hale screen ne ona timeline ne icoke pino nigetha Merab gukona twana tuingi ni kirathimo so itu twiraga atiriri so itu twana 11 ciana ititaragwo gikoyo-ini no twana 11 riu atwiraga atiriri ndoiga ngueterere o kamera une cia kinenehire ciana ne hani cia cokire ikigia ciana riu umuthi uyu either mwana wake oke kana mwana wake oke ugwa cucu gutiagaga mutu gutiagaga ki riu niguo atwiraga ati ndoiga ngueterere o kamera tondu umuthi kwareho mutu rucio kaigwo ngeigwa ni oroka Merab aya riu ni andu agima aya ni andu agima ona riu ni mundu mugima andu aya mekuhendeki tu no aya tatu toto nini na tukumenya tugikura tondu wona twakuingira biashara I'm telling you na direciria tungihota kurizi mbeca tuikare nacio tutigia kuiga biashara twakinya ha kuiga biashara ne ho tukamwira mundu ngenda kuongerera ikunia ria mbembe ne tukamwira no tungihota thaa ici tuikare na mbia icio tucige account ini cikare hau tumenye ni ciga nona ndoe thiko cirathie guthie tiga ona tuingira January thiko ciguthie uguo na beno twekira hau ya 0798 008 008 mbeca icio ciatumwa hau cigukorwo cie safe tucokere tuguci transfer to make sure ne hingura account atanagia mwana niga tuhota guci transfer die da gwikira na mbeca cia andu tondu tauni ndi na mbeca cia Naomi ni aregire gucoka cukuru ni eguka gutariria gitumi kire kiratumire ni ndu wa case ta icio ri ni wega gwako na account mundu aikana na mbia ciake no ni turi ciro magirira niki accountability toto tige kunengera uthi uria matundo kana abia ginya kunywa na nduranyuaga within one month tuigua agwa mitaro na nduri kindu so namba ya thimu niyo yo ndaheana hau so 0798 008 008 0798 008 tumakanya mukari ungenda go support family ino nako akorwo kwenda gutuma ciceirio is okay kana ni cia wira tuma hau ngai akuhotithia ona igwo gutuma ngiritu na ni mwana agakwirutagira na ndirigire ne ngugeria guteithiriria andu aya makoretwo kuria gafu muno na aria meko tondu gukiria andu mena kuona ni marwarire na kuu ni tondu uyu ni umwe wa andu acio acio turateithirie muthenya wa ira na iyo na kuri o angi megugioka na line-ini niga tuhote kunyi tondu andu acio matiko mathiete ati ni kwenda guthie tu gucera mathia gwethera ciana ciao so ukuhuthira namba ya 0798 008 008 008 008 na ngainia gukurathima muno makirio gikoguo na so ndirehoka ni ukuhota gutuma thiino wa namba ya 0798 008 kiugo gutuma hau gikuhuthirwo na njira imwe kana tau thaici tugucitu na kindu ngiri 160 ndia kwirita mundu gwitwo Masi ngiri 160 cingihota kuongererwo cikorwo ikihuthika tu irio tu thaici kiria mundu gwitwo Merab arabatara no irio na hihi hare ha gukiheo mwana no cingiongererwo cingiheri tuguciga bengi ni undu wa kuiga wira wira ndiro ni raria rafuri ngiri 200 both stock na hihi thondeka nduka tondu ndungigithi wigite akwo ni cirio urenda kuiga umeigania ati o uguo so uhoro wa yari sponsor ne mekurugamirira oro wingi kuingira cukuru kiria megufatara guthie cukuru ni njui sponsor ne mekurugamirira na nginya marikie cukuru
na Ngai ni gutuhotithia tondu ni njugukire andu Ngai arathimite na megwitikira kurugama ithenya-ini na ndemwire gutire kindu kiega ta kurugama ithenya-ini. Pastor wi muira wira wa charity ndi urutaga na ngoro imwe na ngoro theru na ni ndikona bata na interest na ndururu ya mundu no nake Ngai ni andathimaga ngoro yo tu ya kurutira Ngai ni andathimaga wi muira we ni twaragia maundu maingi na ni uria Ngai anjikagira ni undu wa kuheana tu na kuheana nginya platform kuheana ngari ciakwa ikorwo cia wira wa Ngai ona ngihoya Ngai ni ndamwirire riu ta imagine uhoe Ngai umwire ni ya wira ucoka wa kuruta wira ucio so ndauga uguo ni undu wa riri ni wega ukarugamaga ithenya-ini hindi ya guka case eno Ngai ni akurathimite ti kuga ati we ndungituika Merab ti kuga ati we ni Ngai wahutirie masi Ngai agigutwara Saudi Arabia maundu maku makiagira na ukihota gucoka Kenya we safe tokoro no tabiki akirato-ini ukorwo niwe worire muci ucio Merab arutaga wira agitiga maratathi akiumwo thina ni mathina akiumwo thutha ni mathina macio gutire mundu tangikora hau ni wega mundu akarugamaga ithenya-ini rugama na family no gutire mundu wira ucio so namba ni 0798 008 008 0798 008 na kiu gutuma gikuko gigiteithia family ya mundu gwitwo Merab na tukwihoka ati ciana ici ciukite cire kirathimo na nicio cigutuma Merab aikare wega na aya ngi ni moiga ni meguthoma na ni meguthoma na ni megwikira kio na mundu akiuga ni guthoma ni gwikira kio ri ni gukiuga nake Ngai ni agukiingirira na amahotithie kuhota kwirutaniria na we hope within short period of time megukoma makirikia cukuru na moke miaka ya thiku ici rathi henya muno na magioke mahota guteithiriria mami wao na Ngai ni buhoke kugutiri we no co sponsor agakwira no arikia form 4 no hapa form 1 kagurihire university ere kiugo wonire wira mwega no certificate ya form 4 ni kindu gia fata muno so thank you so much namba ni mwakiri house screen ni 0798 no horo cokoro ri mwega na tugacokeria Ngai ngatho pastor ni undu wa session ino ona ciana ici gukorwo ikionekana no kiama kia Ngai tondu tutiramenyaga kana tugohota guciona kana uria guguthie no reke ndikimwire andu a Ngai uguo cironekanire uguo niguo ciguikara maisha mega mundu ni aririaga akori mone aragaga irio riu ni akuhota kuria na igwe ngoro yake ina thayo Julius uko sawa uko na amani we class K we class 5 ni ukuhota kurutanirio nawe etiguo thindi urutanagiria so thengi muno makiria ukwira mamu ati uhoro wingi guthoma kimure ni ukwirutaniria mamu ni ndakwira ni ngwirutaniria mathomo-ini okay thank you muno makiria Julius tumwaria muno na Ngai akurathime muno masi ni uko ndeithie kunyita mwana uyu nigetha tukirekereria ndara ituhite we kunyita mwana tiga undu kahugu atumia maheagwo gitio na thank you muno Jerry Rufus no atuma ciringi 1000 Ngai witu akurathime muno makiria Jerry Rufus no tutumira ciringi 1000 Perpetua Ngugi no atutumira ciringi 1000 Cynthia Batia no atuma ciringi 100 Veronica Wambui no atuma ciringi 200 Ngai witu murathime muno makiria o hena mundu ungi ungihota guikia kindu hau so namba ni ndamuhe 0798 008 iyo niyo namba iria mukuhuthira na ndirehoka wega tuteithiriria wa mam nigetha ahote kuria twana tu twake na thayo tha ici no irio arabatara actually ni turahotire kumuseto no kodunire video ungithiurure timeline itu YouTube ni kuona video kuria turamutwara mugurira gati kega kametha kega you know karaif kegega aya tutirenda maikare ku so kire tugwika mweku kahinda kanini muno niguo ngetha muco muingi nikio turenda muthie boarding nigetha gutigaikona congestion nyumba muthie boarding nigetha nyumuhorere naku muthome muciri horo wa guthoma niguo turicamanagia hindi ya midterm na kwa hingo sawa mina mugukora twara alama hihi Ngai gotuteithia so pastor ngwiciria uguo niguo kuhana na
ndireciria mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni uthie na mbere utumite kanyamu ga go support family ino na nigetha family ino ihote guikara tumaisha twegega na tucenjie muturire wao gutiri mundu tangikora haha na nie njui life yao ni gucenjia ona Ngai ni njui ni akuhingura mundu gwitwo Merab mirango na tukihoera nginya kana kau kenjira nigetha goke na thayo na goke gatari na rejection pastor ni rito advice rita ro wigi ugethi haria kigongona-ini that's true nigetha makiaririo me kigongona-ini nigetha ona kigongona kimaragiririe na ni wega kumamura no mia kiria andu magirire kumenya he undu umwe ngwiraga andu rucini ngiuka na guku mwana wothe ndabatithagio niguo mwana wothe ni dedicate kwa murani kwa muru akerwo kuma umuthi ni twamura Merabu Usiana siake no nake the first born all the first born must be redeemed it is a biblical ngetha mundu ucio ndakafuatwo ni maroho ndakafuatwo ni thauti ndagakorwo no ndungihota kumukinyira njira-ini ciake ciothe kuona mundu wothe utari wa redeem mwana na atari dedicate mwana akoretwo ahitĩiri mwana ucio muno ona uturi uruma mwana waku na kumukoma naki na wendwe thina tondu amuridimire according to the book of Leviticus chapter 27 all the firstborns belong to God and all the first taru uyu fita ni agerira gwikwo kindu ito redeeming na dedicate na ayagere ko dedicate riu ari makinyetie nginya miaka ya kubatithio riu gaka ndungibatithia sakame ni ataweka na kubatithia ni gukuanira hamwe na Kristo niketwo immersion gugirio thiini wa mai no karutwo thiini wa mai no kariukana hamwe na Kristo undu ucio ngire hari kindu gitagwo gutigithukania kumahoera because yakoba maundu maria magereire ni maingi muno na kuga family no Ngai o take over from today na taru wiki no yothe tukoretwo na githomo ona guci ni andu aingi muno maranjerera na thimu na matingenyiti na thimu tondu ringi mathaa maria mothe ndikigongona-ini kuma mande waingira kigongona-ini thaa 11 ya rucini ukama thaa 5 thaa 4 ukima kanitha ni thaa 5 taru ona muthenya wa mande ndaingira kanitha ndomire Wednesday rucini twatwararire nginya kesha tondu riu ni wega kumenya maundu maria marabatarana thiini wa family ona kanitha na Ngai witũ ameke maundu mega nego so ni tugukibanga undu ucio na undu ucio ni ugukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you muno Florence Joki na watu magiri na matano Cecilia Jerry na watu mashiringi 200 Phyllis W Washira my good friend na watu mashiringi ngiri Ngai witũ akurathime muno makiria na ndio no meguthii na mbere na kuongerera anu muitana watu mashiringi 500 may God bless you so much asante sana na thank you muno kuri aria marathii na mbere na gutuma ndio no meguthii na mbere na kuongerera na Ngai ni gugiteithia no ni gucoka cikigo account nigetha mundu gwitwo Merab akimenya at least ena undu mwega Esther Joki Kenya jino watu mashiringi 400 Ngai witũ akurathime muno makiria na jokere namba ya thimu kamuiria pastor arekereirie na mahoya jokere namba ya thimu we utari watumira family no kana kanyamu onae wa na mitumira tondu naigua kuri andu merutĩire guthomithia ciana ici we nawe ingira ithenya-ini uge kiria kiririagwo ni nderũgamagĩrĩra kiria kirinyuagwo diaper ciothe cia mwana uyu tukuo twa mwana uyu no uge iria riothe mwana uyu arinyuaga ni nderũgamagĩrĩra no uge guthie kwa thibitari kuheo mwana ni nie ngarũgamĩrĩra Ngai ni akumurathima tutiikaga wothe ti tondu twina twina mbeca twikaga uguo ni undu watu gukorwo ati mundu wothe witanitio na Ngai endaga tuikare tugiteithagia andu aria angi by the way uhoro wa Ngai ni muritu muno tondu wendi wa Ngai ni tuikare tuking'etanagia wendi wake ti tuikarete twihunererie aca wendi wake endaga tuikare tukiroranaga thank you muno Jacqueline Maina 500 Lucy Mwaura ciringi 1000 God bless you so much na thank you tondu ndona andu mathi na mbere na gutuma Ngai witũ murathima muno 0798 008 ikuruta Isaac Nganga 0798 008 Rosemary Kenji wa shiringi 1000 ni yoka Jane Getao shiringi 1000 thank you so much may God bless you so much na futreda ona pastor arathire family no tendekaga thiini wa ritwa ria Jesu kuri andu mecimonaga Merab agithira kuri andu maroigite riu uyu nake riu no aririkana pastor ndomereri ciari nyingi muno
Andu acio riu nio maroiga he mwana witu ngakabawe wina twana tuithu twina kamona ni turararira no we riu ndarararira gutire mundu ukoragwo akimenya muthenya wake na gutire mundu umenyaga kiria Ngai amuigeire na tokorwo kiu urona giguconorithia kiu nokio gegutuma wa kiu nokio andu mekuhuthira moige ngania ni ambararirio o kiu mahuthirire kuga we ni uconokete kiu nokio makahuthira tondu kiu getuma wone to uconokete kiu nikio gigutuma wikare wega uguthomithirio magitua ati riu we ndu ugukara wega ati ni ukugieka no riu uguthomithirio wikare wega wone gia kuria ona ucokagerie Ngai ngatho ni undu wa guthie Saudi Arabia uga baba ni thengio tiga ndathire Saudi Arabia ndio ciana ici ngiathoma atia so Consolata Kahuria ciringi 100 Esther Kongo ciringi 200 Miriam Muriu ciringi 1000 Jane wa Njira Guthua 300 God bless you so much Giriamwe kuma kuri Alice Ngojiri Margaret wa Gale ciringi 300 na no tuthiite wega muno makiria may God bless you so much kuri mundu wothe uthiite na mbere na kuruta Ngai to murathime muno makiria namba ndaikarange mwikagirira hau ciringi 2000 kuma kuri Gladys Kenyua God bless you so much kaire ngure wina twana ni wega twana ni turatuma mbeca ici tumwo Merab korwo wi wiki ukorwo wi wiki igoti mundu ngiratindanira nawe turia na pastor twana hura hienyo na guku hey dai na igofi na kibao kibao muhuko na igofi ngima imagine ndirihite nyumba ndirihite college na riu haria ndaikaraga haha na gothina so ni ndafiraga thina no kaigua wina thina ndurabatara utinda ukirwo wina thina kana uririkani we mwenyewe ni uraigua wina thina wewe gurika ndahurire my mom ngimuria the nyuthi mutikuria ni nguri yake ngimondo kindumire fe anyinoke akijana atiriri riu wenda gurutire kufia ngimuria muiga ndarire na kibao ndari hara ndimawe ko andu ni moera ndimawe naikaraga 10 by 10 kanini muno na gitanda gya kirigia kuheo kirai kirengeti mkondoro kuci no ni na bagi twari ageni ku ndo ici ngiciothe no kuheo na kibao riu no Ngai ni mwihokeku so uguo Merab reke ngwire chance teno ni andu ingi muno mangimibatara no tundu Ngai ni akuhete mweke pastor ni andu igana matuhoyaga uteithio tundu Ngai ni akuhete mweke you have this opportunity uhuthire kiria gikuonekana wega Tugeketa my friend we hoite gukwira tondu he hindi ugakira uguo witi andu mbeca makwira utigukuhe icio ingi cia be very accountable kindu kiria gituteithietie gutura na thiini wa platform ici accountability na integrity kino kio gitutoirie so no ni joni ukuhota gwika uguo an kama ali ciringi 500 Zipora wa Njiro ciringi 500 Neli wa Njiro ciringi 200 na no tuthiete wega muno makiria nyue thekererai biu inyue methekererai ungemenya kuri andu moimete inyue ri kuri andu moimete no he hindi ndaiywo njiraga andu ndi haria Jogoo Road ndaiyirwo ndi nyumba uroiywo na wina thina inyokarigwo muici ni kionire guku na riu kwanja ni uici wa matharau tondu ingiririe guoko nyumba yakwa akihingura gicohe na thiini ni nyumba ari njagai iyo arahingurwo gicohe na thiini winja ari nyumba njega muno na ndagithie borithi ngirwo nde evidence no nyuma toro riu ri borithi na inyo tigagai matharau urati evidence ra matoro yetimuthi muthuthuria no ngikorwo yire wa fingerprints ndakiyo ndi toro ni ndokera ucini comfortable no ria ndambire kwaga thimu ni ndeciririe guku na thimu ndiari na muici ucio ti mugi na ndari naguo tondu ayire thimu menda komete ngichataga na thimu uguo amerutire o haha agicoka ndakuiya gukirite radio ya Leon akihora horia volume akijia kahora ni amenyaga ndingiukirwo na hora horetie volume acoka gitigatira murango ti akora ni mukigu ara gwikira kana utikani agaguguthura thuthira ngoro wathuthira Nigga nä gå kä ria andå arä a maikaraga rä u hau rä hau naho hetagwo Karoreni ndimire atä ra ndä mwa ngä thiä kå raihu standi rä andå etagwo Karoreni no niä ndä mwega ndairwo ndä wiki he kanda yarä harä mwico aigirwo mena må tumia wake gå tirä weiguire rä rä u kaba niä ndarä wiki at least niä nä andå no mani understand rä u muici icio o Ngai no mwĩhokeku hau nĩ ho abuteire wĩra wa insurance tondu aigire nginya mbeca ndarĩ nacio cia customer maratathi mothe contacts ngikiuga no wega nĩ nda resign niĩ resign thagio kĩa hinya no rĩu nĩ harĩa ndakwĩra consider it a pure joy
Kuri magwika irima magiriti wako irima ri. Makwa mawikire haria wagire ukoro. Yes. Ibiti rezi deli to the gino to mera shigi mana. May God bless you so much. Carolina Wajiro 500. God bless you so much. Rusega Dhigia 1000. God bless you so much. Na noto dito wega muno makiria. Tumite kura ni maira maya dana futu ne maigi. Ona muthenya ungeithie ndira futirwo haria ne kada yakwa ndirandikite ira hata ile cia kwa cio. Makagio ofutagwo ni andu aria wandikite. Kare ka mundu akabuta wira muthenya umwe. Ndokirire ucini ngihurirwo ni uria twaganite afisha kijuri. Faruthi kora thamire. Iriguru uranjira ati. Ndathama itakwirite. Kumbe aroro na mubango ri naguo ni guthama tu gutiri kindu. No ni ndathire ngithekaga na ngikinya wabici. Grafici no igiro. Guci mahinda maria Ngai anathekia riu ni rimwe athekirie. Na ngimucokeria ngatho ngimwathengio. Tondu no mehindo ngikana cione bado ni nguru nduhotaga gute. Riu uguo niguo ndakiumire wira-ini ucio kubutwo permanent. Na ni waku. Nayo corona yakoretwo hindi ya hura hodi. Ndikarite muno. Ngira Ngai ona gutirari mawira muno. Ino yeka wega ndiarigagwo ingihinga atia. All things work together for good. I know mwehokeku. Grace Jerry kihana na watu mashiringi 2,700. Riu watu ona tugitu uria haria turi umuthi ri. Ugituria kuria tumite ri. Wae. Ngai mwehokeku. Ni maumirira matha. Ni maumirira matha. Ni tha cia Ngai. Ni tha cia Ngai watira baitha oguo. Na nikio wonaga ungikona nginya mundu ni umwendete na maisha marikaraga no wonaga ndeganaga na ndekaga ateri. Tatika horo mutuirie kuri imite. Wona nginya ungikona ndui kuri andu me humility ya hali ya juu. Mutika ona gwitonga ingi utamenya ne mutongu ni undu wa kwinyihia nginya ndumu understand ukarigwe nyihagia nikira niguo indo. Ni haria Ngai amurutite. Wow. Riu Ngai no mwehokeku. So thank you na muthie na mbere na gutuma 157 nitukia biala ici ndio na twi 179 na njui within short period of time muko mukinyetie magana meri na ona magana matatu na horo ucio ukorwo ri mwega. Oh yes, so thank you so much. Farodhi hauko unapika wapi huko? Kwa hau daikaraga kana Anyway, Pastor. Yes. Regereria githomo tuhoe tondu na mathaa maitu mathiete muno na nigetha kihoere family ino tucoke tugithie behind the scene nigetha tukeragia tu maundu twiri tutatu. Undu umwe nguga ni atiriri. Ni kuri Ngai matu-ini. No ndu wothe mundu ekaga. Ni arihagwo kindu na kingi. I know Farodhi are witness of this. Ona Antabudara ni kwa Ngai gutire hathara. O mundu wothe na wira mbere ya Ngai. Yes. Na njire andu ni kaba gutura kwa Ngai. Tondu kwa Ngai gutire hathara. Na bibiuga ndukana noge gwika wega. Ni tondu in a due time, in a proper time. Ngai ni agatuma ugethe. Kiria giothe wahandire. Kiria giothe wekire. I have many people testified kuma twagura itiria twagurire. Testimony iria nyamukirite ni nyingi muno. Kugo ne njui it is not in vain to serve God. Tito gutungatira Ngai. Na Ngai ndongethie kumutungatira na kuria matu-ini. Ni maundu maria wikaga kuri andu aria we ombire. Ya kwamba you touch the heart of God. Atari ugiro wa COVID ni nyihanyihite. No na we urahanda tha ici nyihanyihite. Kungigoka kinguki kingi niguo kagetha. Pastor we mwire kuri andu maragethire na COVID. That's true. Ati andu makiinanira futwo wira. Maundu makwa na guthira marathira. Kuri andu maroiga. Ni tigane COVID irokire. Ndingi gaikara wega atia. Na muje murata akora njiri atiriri thika. Etagwo Apostle Karen. No haria tangihoya kiria iture. Corona iture taunira kinina andu. No hindi ya corona niguo agura kiwanja gia kanitha. Na hindi ya corona niguo aka kanitha. Hindi ya corona niguo angitara irathimo 1 2 3 4 hivi. Kuguo ri ni wega gwika wega. Angicokia maitho na thutha he handu maundu megekite. Thini wa undu-ini wothe mundu ekaga. Thini wa tungata. Tondu ona wiki ino engi. Wiki ino engi ndi sacrifice te kuma Monday. Nginya Sunday. Ona twariki nawe mitambo ino ringi ngamba kuroka kungi. No nginya hutie target icio te tagukorwo ngibundithia horo iroto kanitha-ini about the dreams. No ona Monday ndibangite ndathie kahuhia. Na njukera nchawa. Tuesday thie kundu witagwo kirangari. Ni kirangari angana ki.
na njuke kanitha-inĩ ndathi kuhoera andu miciko nginya na ikuru ndukananoge ni gwika wega na ndukanone tari kuhuthirwo uru ruthi guka wikare giti kiu giaku mathaa na ki media internet na ki ona ni kaundu kau gothe turekire haha na andu gwaku akorwo inyu mutiri arihe ni ne nyambitie kurihwo reke njokeria Ngai ngatho no ndikuga niki no baruthi andu hekiuga gwetire moka kugura ite kanitha-inĩ na no aririkana mutumia ora warutire testimony ya kidney atumire ite thaa 3:45 na thaa 9 cia tuko there was a miracle. Yes. Nawe after kumagitengera there is a touchable miracle we can testify in Farothi TV. Yes. So tukera Ngai ni thengio. Riu wenda kumenya ni kiama kiriku ngwisi ni twayo namba haria 07 98 008 tapa anointing ya kugioke. Farothi he received the miracle agakigongona gakitengera na nikio twarira ngatho ya gucokeria tumia othe magite ciana kugitengera ngwicira na he mwana wa ithe itu acerete akija igwa ngoma ya ugerenda pastor Ngaru tondu Ngai nieka maundu manene it is not in vain na wiri andu agitengera batige kumenyera maguta imagine andu moka agitengera they come with that taru Farothi araruta wira nginya thiorokire guko ndauga na nima giki ni kiara kia Ngai no rwimbo runo giki ni kiara kia Ngai ni kiara rwimbo runo niguo njugire giki ni kiara kia Ngai ningi gukona family ino nene o nginya tucoco wao ni okire haria nyithite mwana ari na mugenda kumenya ni ndi family nene muroikara na thimo yakwa ndikaikara ngahurirwo ni Radi wa Maringo riu ri andu aya akuri uroigire duka ni ri hariwe ucio ni Radi wa duka ngahurirwo ni Radi wa kuria maraikara mwarehete nginya ha gaikaikara Radi wa Merab akahurira gaikaikara ningi ukorio iyo igire duka tuga stock ri macio mothe ti maundu makwa ni maciana ciakwa Farothi yake ngwini no Ngai akwete murigo ngwisi no igure kiana testimony ria Ngai ahire murigo wa children home kurathia children home riu na he mundu uranjirire atiriri ni ngumwira ona ndikumugweterete ni mucirika wa witu kanitha-ini ajia dad maundu mangi wigagirira nyorata tari Ngai ukuigagirira ndamwira tacokera ringi cokera ringi na ni mucirika wa witu tondu riu twinake hau ni wetirio space cia cukuru na guku anjia pastor urihagira ciana cigana cukuru ndamwira 16 nyumba urihaga cigana 5 itatarite yakwa na itatarite kanitha riu Farothi tucokerie Ngai ngatho no kugia na family nene tondu no menya nawe riu kuria wina family ingi gitengera na ithuĩ twina family ingi na guku kungi na Ngai witũ amũkĩre ũgooci na Ngai atũre emwĩhokeku na no wega gũkorwo na family nene no wega gũkorwo na no ũrahoerwo mũno no ũrahoerwo mũno tondũ ũrie wehoyagĩrwo nĩ andũ aigana toria tathiũrũre ũrahoirwo Farothi ũrahoirwo nĩ andũ acio agĩtengera atĩ iyo na ira ngwĩciria mũcoke ndarathimwo mũrakare nĩ mũkauga no ngarakonire Merab aca niĩ ama witness nĩ ndarĩte irathimo cia Farothi tũtinambania haha nĩwe wa mbere kũndehe Kĩgoco FM auma Kĩgoco FM ona agĩũka kuma no anjĩrie pastor ona ũndũ ndĩwithĩka Ngai nginya ngĩmũria no rikaro ndakũria nĩ iguĩte Ngai wega akĩnja pastor ndakwĩrire harĩa Thirias Garden no kĩnja please ona ndirenda kũrĩhwo mĩeri ĩyo ona kĩ ona ndũ nginya ũgĩthiĩ ũkĩnja ndathi gũtũngana na mboci yakwa nginya ndathire gũkũhoera ngĩra Ngai Mwathani angĩkorwo tiwe mũcenjie meciria na imagine gũtiga wĩra ti kaũndũ kahũthũ ũratiga wĩra na corona ũratiga wĩra na hĩndĩ wabutwo nĩ mũndũ waku wa wĩra when I look that ona tuma haria ona wahituka he andu wahitukire pare riu tiga riu we munene wako anjirie bothi wicirie kuherivu ya mieri iri ngikurihaga uthi wicirie kana ugoro iga ni uramenya uria uraiga turenda gutiga wira ngithige ni na wiki itha tungimwira ndiramenya uria ndiroiga na mieri iri ndigweterera so no wega gukoragwo na maundu macio na njĩre andũ atĩrĩrĩ ti thimũ ndegaga kwera andũ na we nĩ ũnjũĩ ona nĩ ũranjethete wiki ĩno umenitafuta sana nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ũmũthĩ twĩna kesha nene arabu finally twĩna rũciũ na Sunday kuma Monday nĩ gũthiĩ kũhoera family cia andũ mĩciĩ-inĩ na ũngĩenda tũhoe nĩ ngũmũhe namba kuma next week Friday ĩngĩ twĩna secretary nĩ ndĩagĩire secretary Ngai nĩ njiguĩrĩire tha nĩgetha akandĩka kũrĩa gũgũthiĩ kũhoyanĩrwo nĩgetha akerĩra andũ direction na kũrĩa kũranindĩka ĩrĩ ingĩhũrĩa secretary nĩgetha kwĩna pastor Ngaru ndiamaikia na kũu mũno tondũ ndagwetha wiki ĩno yothe ndĩrakũnyitire nĩ ira no niĩ rĩu ndiamenya kũrarĩ na gĩthomo eke andutĩra ũira
Reke Grace andutira wira thini wa handu ha. Ona ndenda mambe maigwe ni mwenyewe ndiragwethire wiki ndirakwaga. Uranjethire. Na ndiragwethaga ndeire. Uranjethaga ndeire. Ni we ndoka kurora message ri. Na ni wega riu wiki ino ni ndenda kwandikira gucokia message ciothe ci WhatsApp ini na ci imo na ci message guci Grace mercy. Grace di no mercy na Grace ni twara na. Surely goodness and mercy. Ni twara na guci ni okete kanitha gwitu maito meri. Riwe no yongehota kwariria andu aya mingi. Mera kiria wakorire gwitu kanitha-ini. Riu okay. Kingdom Seekers Glorious Gitengela. Na gikoni mapasta kona wira muingi piu. Kwa maundu maingi reke njugi uguo tondu ni ona ni mwenye ndaumire ku some minutes to saa moja. Okete rucini. Na ndokete rucini. Na ni uthie nginya kuhudumirwo na ukite rucini. Ona kuri we twari nake anjirire umuthiri mari ya gatatu. Agithie kuma semania na pastor akiingira. Agicoka. So na mawira macio no ithuĩ tũmũtũmagĩra. Rĩu ta rĩu ndia ũtũmire mũndũ ira. Ũratũmire mũndũ ira. Actually namba yaku andũ ndũmagĩra nĩ ingĩ. Na ndĩmeraga ona yaga kuo hũra rĩngĩ. Wa gũtuĩka persistent. Ona ta mũtumia aranjĩria atĩrĩrĩ mapasta ndekera mũno. Tondũ aiguire baruthi anjĩra atĩ aga kũhũra hũra rĩngĩ. Aga kuoya hũra rĩngĩ. Nginya ũtaime harĩa arĩingĩrĩra. Nĩ ndĩrahũria rĩngĩ na rĩngĩ na ndĩnowe. No ndĩramenyaga no ngũgwetha rĩngĩ. So wabici nĩ wega njĩre andũ tũhe mũtumia anyandĩkĩire message mangĩ ona ũyũ no twarithie nake tondũ ndamũtarĩria na message nyita ngimoreke nguire ni ndidaga studio na thimu nyingĩ ndioyaga pastor akoragwo busy gukira ni de studio tondu utungata wake ni muingi na ni kuhora pastor thomire message yako agithomaga yake na akĩnjĩra ni egũnjokeria na ndanjokeirie ari na urumu igireke nguire nginya ngĩmũiguĩra tha nginya ndaherire on your ndikuga ni weka ni Reverend Kevas ndaherire on one of your behalf ngĩmwĩra ũmũrekere mũno na ndahera handũ-inĩ hao tondu ona ni ni thoma message ngatiga ni ngutextaga riu riria ukahurira ngacoka hondore ona ndiarikirie kwandika ndatigite ngiandika so Olivia ekendita testimony ya mutumia romete kundu gwitwo Kinangovu au kiraji pastor ni ndikwenda undu ungi ndoka gukwira undekere my sister was here ajirire arakuoire na video uri oreka maundu ajirire we uthikagiriria mundu no uthikiririe mundu wa bici uguo na mundu ndenda kuma wa ici ni guthikiririo arafu arona auka ukumwariria ri oramura reke njoe no tu njire urero mundu ni ngukuhurira kende mwandikira message ajirire ati pastor era mundu ni gumuhurira muhurira hwaini atigithaire gĩathira cera na ndekuo orahura Kita baruthi na ndĩ ibada thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nyingĩre ranchawa nyingĩre deliverance service tarũ ira ikire thaa 11 thaa 11 nyingĩre thinacara kamili ibada ndĩki thaa 3 kuma thaa 3 rĩ nĩ kwĩbanga na kũhoera andũ arĩa mauma ho nĩ thaa 5 rĩu tuona na Reverend Kevas ganja atĩrĩ ni baruthi njoyagĩra andũ thimo Wednesday no tau to mũthĩ ndatinda mathiko rĩu nona no rĩu andũ mati ku understand batuĩrie ni Wednesday ndũnoya no kaiuma mathiko ĩ By the way, ndagire atiriri tarua shirika gwitu marandikire msoda maratumire mundu riu ndenda kubanga muthenya wa shirika gwitu etoru ni ngugite ciana icio ci hauja aya angi njoke gania andu othe angafuri ndenda kumayagira thimu cia muthenya wa ndauma kwa barothi wa thayu na ti umuthe tondu muthe ndenda guthi handu hangi kuma Friday no engi andu angafuri mayaga time kuma rucini mona ndaingira kwa barothi makahe time nginya hwaine tokatwara nogu andu America UK na kora kungi ndamahire Monday muthenya wa Tuesday 2 days andu acio nĩ ingĩ no riu yakĩingira ya gafu ĩngĩingira Monday riu tiga uguo he mundu wi gafu urakuhurira thimu gwa gakwira pastor ndakunyitia akanyambiria rugano haria aingĩrĩire gafu mamu wao ũrĩa amũrumire ithaa rĩgathira muthuri ũrĩa amwĩkire ithaa rĩgathira na riu atinirio ni mundu wa corona akuhurite na imo kana akuhurite na WhatsApp akanamia rungi hura direct irengaga ni amba andu a US na umekaga atiriri uthia ukaugwo mioe umwire he ngi nyuma na WhatsApp ndagike mwetu riu ri waria nake ndagike mwegathi ndagika ithano ukarigana ni uria umwe WhatsApp uria thiini but tunapenda nike uria baruthi na nigucokera urjetekeria tu mitambo-ini no muthenya wa Monday wothe ngoragwo ngihoera I display myself in prayer ngwiciria waiguire ngitangatha muthenya wothe wa Monday ngoragwo ngihoera andu othe Europe muthenya wa Tuesday ni andu gafu riu ndimagayanĩtie uguo abaruthi TV uguo ndiaga kumuhoera ona ndona message ciaku kwĩrĩ mwethia message ciothe ngona ndingĩcokia riu ngaciĩkĩra simple item God bless you so much
tunawapenda sana, karibuni sana. Umuthi tunakesha nene kuria kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gitegera kuma thaa 3:30 nginya ciihande thaa 10:30 ni undu wa ndaya marathi mawira na Sunday tuna igongona inene muno na next week lunch hour ngahunjiria andu kindu gitagwo iroto ni ndaia ni ngohonoka baadaye kumemerekia yeto rutha rwa kumemerekia Faruthi TV na wewe ndo kama kene gukurega kengege guciarwo ica ikuhe hallelujah uri hota ukona nafasi yo ya gukiaria maundu macio mothe amen mwathani arokinyaniria undu ucio tondu mukinyanire wa indo mutikorie ni gakenge kariku na tigakaga mweri 25 etiga mweri 25 kuririkana turirikana riria gaciarirwo ngaitu ni guciarwo ga guciarwo na tigaka ka Merab na tigama kamera buda getereire December February nako murakihe mirako so pastor no ithu tukiuga uhoro ri tuugaga na itha niguo ndererio ni producer tukuga tu ni twathie arego ndurajiria atiri Faruthi uga atiri etagwo mwari wa ithe witu bekinia kugeithirie na mutumia ungi witagwo Esther Jane wa kuma US amajirie kugeithia muno ni ndakinyi na umwajiria atiri Faruthi uga atiri reke turikiririe auga turikiririe karibu sana auga turikiririe ri ati riu endete hau hakugereka turikiririe ati mutie andu mathekete na gikeno nikumwenda tumwendete arabu o turende ugire kanitha-ini gwitu ni nyendete muthuri ugwitwo Faruthi wa thayo ona ni ndire o muthuri no ndimwiraga murekere mehia make urathima twine na njira ya witikio na wina family nene toguo Faruthi na family nene na muthuri waregire kurikia testimony na muthuri niwe ya nene testimony ni roka ni amwiraga ari afande alikuwa afande ona ngimona uguo akiwa kunonaga training ha undu cia mwikite nginya kuona ni wa protocol jokeria madam we kuria wa traffic kuria Gitegera ajiria ni atuthikagiriria muno acoka aranjira ati ni acokire kumenya tu maundu tuingi tumwirwo ni Faruthi na he mundu wa mwirire na njire muthigari ungitwarutaga wira nake witagwo Thiga ekuria Gatundu. God bless you so much. Anu Wanjiku ni enda kuhonoka ekuria Mombatha ko mahoera ni tukumahoera ona he ungi wandika haha wanyandikira nje ati pastor nataka kuokoka na ni njui Ngai witu ni mwihokeku ketwambe tuhoera aria marenda kuhonoka thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu Ngai witu ni mwihokeku angikorwo we unenda kuhonoka itua riria rieganirio riu na Jesu itu ni agukuiguira tha o kuri uri we America kuri ukaiguira testimony ino Ngai witu agwika maundu mega o kuri wenda kuhonoka uga mwathani Jesu ni ndoka kuri we muthenya wa umuthi ni ndaumbura mehia makwa tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo no riandike ibuku-ini ria muoyo umuthi uyu ni ndatuika kiumbe kieru theria wihia wakwa naguo waganu wakwa uhumbire naguo unjerehorie witikio wakwa na ndurie kirigiriro roho mutheru wa Ngai uka thiini wakwa riu undongorie undeithie na umenyerere ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu ni ndahonoka na ndetikia we muhonokia wa ngoro yakwa na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twaga na twetikia amen amen kiaguhoere mwathani ni ndagucokeria ngatho na ndagutia ni tondu wa wihokeku waku we uinamagwo ni athuri 28 na ciumbe inya ci muoyo aya matua ma kuhonoka rugama na ngoro ciao rugama na miturire yao rugama na rucio rwao no mahotane tondu we mwihokeku thiini wa Kristo Jesu kematurie kirigiro ni tondu ni wagirire ni wega-ini waku Ngai wa murugo Jesu Kristo mwathani witu nikio twaona twacokia ngatho amen amen Tuko ci tukihoya mahoya ma mwisho tukihoera family ino na uririkane andu ngafu muno Merab bara represent andu aria me ngafu aria manainuka me muoyo na matari muoyo tutari gucora inuka turainukia next week no ruga kiuka tari muoyo umahoere muno makiria na aria marari Qatar marakuiria atatu kuo ni wega kumahoya ona aria me kuria rwaru na aria angi makiri njira marabanga guka ni undu wa nginya mbeca iria marakirihirwo cituike cia kumateithia gutigakorwo kuri andu mamathiururaga cioka itingiruta wira mundu agoka kaigua tu gucoka ekito
ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho twakũnenehia na twakwambarari nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ wega nĩ tondũ wa Barũthi TV Jehova kĩgongona kĩrĩa watũheire mũtũũra muoyo gĩa kũnyitagĩrĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa mekũnene na arĩa mekuhakuhĩ gĩa kũhe mwĩhoko andũ gũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra na kuona rũciũ rwao mĩrathime na ũrathime Barũthi na nyũmba yake na andũ arĩa othe marutithanagia wĩra nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na rĩu nĩ tuoka kwaria Jehova hinya waku nĩ tondũ wa Merab na ciana ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twende kwaria magongona mothe manaria mĩgambo yothe yanaria kĩgarie nao thauti ciothe cianaria kĩgari na mĩtũrĩre yao maũndũ mothe manarongoria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao mamarekie mũthenya wa ũmũthĩ marekie ciana ici Jehova matiunyũkithio ciana ici Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndenda kwaria ciana ici nĩ ũgũcituanga mwathani magongona mothe maciohete ũciohorithanie mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kuma the firstborn, the secondborn, the thirdborn, the fourthborn, the fifthborn Jehova even the sixthborn Jehova othe twamaiga moko-inĩ maku ona mamu wao Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mĩario yothe yanario Jehova kĩgari na mũtũũrĩre wake ndĩkarũgama mũtũũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũririkane no mwĩke maũndũ mega ona maũndũ maya mothe Barũthi arabanga reke magacĩre na makinyanĩre kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku thengiũ nĩ wothe ũrarũgama na mbeca nao thengiũ nĩ wothe ũrenda gũthomithia ciana ici thengiũ nĩ wothe ũkwĩrutĩra igũrũ rĩa maũndũ maya mothe ndaria kĩrathimo gĩaku ndaria ũhotani waku ndaria hinya wa kiugo gĩaku gĩkorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao arĩa arwaru mahonie no mahotanĩre Jehova kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ kũrĩ andũ me Gavu Jehova nĩ kũrĩ andũ me Middle East Jehova ndaria kĩrathimo gĩaku arĩa arwaru mahonie twatũma kiugo gĩaku itanda-inĩ ici arĩa mahetwo Jehova arĩa matarĩ mawĩra arĩa matarĩ rũciũ rwao arĩa matarĩ kĩrĩgĩrĩro arĩa mena ruo Jehova arĩa mena kĩeha mĩtũrĩre-inĩ arĩa marona mũtũrĩre wao nĩ ũkinyĩte mũico nĩ twamaririkana Ngai wakwa mohore thĩinĩ wa mĩcio ciothe thĩinĩ wa ruo ruothe mũtũũra muoyo Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo-rĩ kiugo gĩaku gĩtikĩrĩ na hinya wa kũmakũũra wa kũmatunyana moko-inĩ ma ruo moko-inĩ ma kĩeha moko-inĩ ma gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twarega andũ aitũ kuma marĩ akuũ thĩinĩ wa Middle East Jehova nĩ twaregaga kuma na kũu me useless Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu angĩ mena mbeca mwathani na itimateithagia twahoya hinya wa kũramata nĩ kũrĩ ũhoti wa kũramata nĩ kũrĩ gatagatĩ tofauti ya gwetha na kũramata ndamahoya mbeca icio nyite moko mao imateithie Jehova kũrĩa cianarĩrio kũrĩa cianarutĩrwo magongona kũrĩa cianarongorerio Ngai ingĩ kũrĩa cianarĩrio matigateithĩka macoka na gũkũ marĩcoka matarĩ kĩndũ ndaria kuma ũmũthĩ mambi gũteithĩka mambi kũgĩa na rũciũ rwao mambi kũgĩa na ũhotani wao mambi kwĩrũgamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mohore no ririkana ciana ciao iria matigĩte Kenya nĩ twacineana moko-inĩ maku ciana ici twacitigithũkania na magongona mothe na maroho mothe Jehova itigũtuĩka maithori itigũtuĩka kĩeha Jehova twaria rũirigo igũrũ rĩa ciana ici twarie igwetigĩra mwathani iria cima thukuru Jehova ũmateithie gũthoma kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku ona arĩa othe matũthikagĩria me America me South Africa Jehova me UK na kona ciothe na Spain twaria kĩrathimo gĩaku arĩa othe manatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ Jehova kũmwe twanaremwo nĩ kũmacokeria ngatho no we wĩ Ngai wonaga kũrĩa kũhitharu ĩtĩkĩra kũmarathima ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko mao ĩtĩkĩra kũmonekanĩra ĩtĩkĩra kũmahonia kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo rĩĩtwa rĩaku rĩambarario wothe wanaingĩra mbeca-inĩ ciake wothe wanaingĩra akaunti-inĩ yake agatuĩka kĩrathimo kũrĩ ũmwe witũ Jehova ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ wake ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ndaria kĩrathimo nĩ ndaria ũtugi waku na nĩ ndaria hinya waku igũrũ rĩao na ũhotani wa mĩtũũrĩre yao
ciao marihe kindu na kingi nyamarura ngoro ciao kuri mana tweka partner thĩinĩ wa ministry itũ Jehova onao marathime meke maũndũ mega makinyirie ũtugi waku Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku ũtĩo na wambarare no nene iyo nĩ maũndũ-inĩ mothe Jehova omwe witũ mũrathime ona producer Jehova na kĩoneki kĩrĩa gĩgũkũ kĩ Barũthi TV twahoya gĩkinyanĩre gĩtikonekana nĩ thũ gĩtikonekana nĩ mũndũ gĩtikonekana nĩ ngoma no nginya gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtia na twakwambararia na twakũnenegia igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ wega waku Ngai no wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa roho mũtheru rĩkĩa twahoya na twacokia ngatho Amen. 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 Wow. So thank you so much. Tũkũrĩkĩrĩria hau. Amen. Na tũcokie ngatho mũno makĩria. Na tũkwĩhoka atĩ Ngai arĩ na mũbango mũnene igũrũ rĩa family ĩno. Ria rĩu na matukũ megũka. Amen. So God bless you so much. Pastor nĩ ũngĩarĩkĩrĩria hihi na namba yaku na ũtanaheana namba yaku na mbere tũkũhũthagĩra ya gũtũmĩra mũndũ gwĩtwo Merab Kanyamũ nĩ ũndũ wa irio mĩikarĩre kũrĩha nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ 0798 008 008 0798 008 na thank you muno Ruthi Njogu na utumete ciringi 500 Zipora Mwaura 500 Jane Kamau 300 Pauline Njoroge ngiri 1 Purity Kiruri 1000 Tabitha Joel 200 Ann Gathogo 1000 na umwe wa Boy 200 Grace Jerry 2000 na no muthite na mbere na gutuma Ngai witũ mũrathimie mũgĩthiaga na mbere na gutuma nigetha mũndũ gwĩtomera bohote kuona gĩa kũrĩa o hamwe na gĩa kũrĩha nyũmba gĩa kũgũrĩra mwana tũkuo na irio na ngehoka rĩu chapter njerũ nĩ yambĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wao na rĩu Ngai nĩ ekũtũra onekanĩte mũciĩ-inĩ wao na nĩ egũtũra thamakĩte ithuĩ tũkũmatigĩra Ngai tondũ andũ manerĩrwo nĩ andũ nĩ tũgũikarania na inyuĩ nĩ tũrĩ mũtũmagĩra kanyamũ no kaba Ngai tondũ Ngai nĩ agagũtiga. So thank you so much Pastor wĩkĩrĩria na namba yaku ya thimũ. Mũrore witũ Ngai akũrathime tũnyitũngana kesha ũtukũ wa ũmũthĩ na Sunday ndũkawage gũka mĩtambo-inĩ ya thĩinĩ wa Barũthi Barũthi wa Pastor Anthony Garoya page thĩinĩ wa Facebook. Ugie Facebook with Pastor Anthony Garoya. Nyo kona idwe live kuma thaa 3:30 nginya thaa 11 cia rũcinĩ na ibada ya Sunday and your life shall never be the same again. All right. Ritomeke maũndũ mega. Mashujaa extended TV no tukoretwo nayo na yambĩrĩirie Tuesday Mashujaa extended. Turaina offer ya Mashujaa ya gũkũ kwa Bisha. Koguo nĩ tũrarehire Mashujaa extended. Kũrĩ mũndũ wothe ũrenda akorwo thĩinĩ wa Mashujaa extended offer ĩgathira Sunday. O rĩu na ihenya na Bisha ndĩkĩ na goro thĩinĩ wa Mashujaa extended no ciringi 150 Bisha ĩmwe. Of course Bisha ikũmi nĩ ciringi 1500 thĩinĩ wa Mashujaa extended. Ĩyo nĩ offer ongereirwo ĩkarĩka mũthenya wa Sunday. Hura thimũ ĩno nĩgetha ũkorwo rĩ part ya Mashujaa extended 0718 443333 0718 443333 na he Bisha pastor arĩa mauntirwo kigania kuhuro Bishoka pastor Bisho nĩ arĩ ndihe arĩ rĩhwo nĩ Penina Mpora Benjamin rĩu nĩ oragia nĩ yahũrirwo rĩu nĩkĩo tũtarĩ tũrake mount no igua Penina ũcio nĩ twarĩkia ithuĩ so Mashujaa extended ĩgathira Monday ũngĩhũra thimũ yo book rũciũ kana Sunday nĩ ũgwetherwo ga space 0718 443333 harĩ mũgũnda ũngĩ ndĩranagĩrĩra harĩa Kikope mũgũnda wa eka ĩmwe ũrĩa ũrendio mirioni 3 eka ng'ima na nĩ kilomita 3.5 kuma highway ya Naikuru ũcio nĩ mũgũnda prime wĩna title ũrigainie na mũkawa ũretwo Lake Elementaita Nature Resort pastor Ngane gũgũtwara mũkawa ũcio kũndũ gũthaka andũ a Kikope ona matirahota gũthiĩ Mombatha maigua nĩ nderirwo nĩ Barũthi koguo mũna ndũrĩre mũndũ ũranjĩra atĩrĩ thokathĩ pastor nĩ weriganĩrwo kuga namba namba ya pastor ni 0710 180 200 0710 180 200 wena nĩ akondwara mũkawa rĩu rĩ mũgũnda wĩ hakuhĩ na mũkawa ũcio nĩ ngakuonia pastor kuma highway ya Naikuru nĩ kilomita 3.5 harĩa gũka harĩa mũgũnda ũrĩ ũngĩenda mũgũnda ũcio wa eka ĩmwe
ukuhura 0798 nini ukuhurira 0798 008 008 0798 008 008 0798 008 008 ungehurira na beo uko ni ukwenda mugunda ucio wa ikemwe mugunda muthaka muno urigainie na mukawa uretwo Lake Elementator Nature Resort kilomita 3.5 kuma highway ya guthie Naikuru o haria Kikope wingirira hagutana Kenya Rubis ni mugunda muthaka muno makiria na wena title deed na haria mugunda gwi haria Mirera na Ivasha kilomita 7 kuma Naivasha town actually kid less than 15 minutes handu hega riu nitana hau gicagi hanyu uguo gakora heke agi gatagate wa kundu gwakitwo handu hega biu ugweko ni gubatara nakio ni milioni 2 kia 8 by 100 ni handu prime muno nikio igwa kina goro milioni 2 0798 008 008 thank you and God bless you.